mwene mucio ndari kuo uno mwigangarira mukwenda oko we guku gutingihoteka ndona bure muhiro gatubia muheto gatubia kana bado okay hivi sawa ndo tukiaranirie twarie na nyumba ino itu nyumba twendete ĩrĩa ĩkoragwo ngoro-inĩ itũ thĩinĩ biũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩciragia tiga ũhoro wayo tũkwenda kwaranĩria nayo nĩgetha tũkĩmere harĩa tũkinyĩtie na ũrĩa gũthiĩte na ũrĩa kũhiana na tũmahe mwĩhoko ũhoro wa rũciũ koguo nĩ mũgũkorwo mũgĩciria iria mũkwenda kũria nĩ tũkwaranĩria na gũtirĩ mbara acha ona arĩa manatũtihia nĩ twamarekeire tũrorete mbere tondũ rũciũ nĩruo rwĩ bata tũtindaga tũkĩrora gũkũ twaumire tondũ gũtingĩtũteithia twenda tũrore mbere nĩgetha tũhote gwĩciria ũhoro wa nyũmba ĩno itũ ũrĩa tũgũcokia gĩtĩo kĩayo na ũrĩa andũ aitũ mangĩthũkũma mekĩre kĩndũ mũhuko macokie gĩtĩo kĩao mutirĩ mũroka wega no atirĩ haroka wega atirĩ haroka wega itagwo northern south attraction okay okay akwenda kũrũngwo akwenda ka affirmative action koguo andũ makĩaria ũhoro wa two third gender inyuĩ mũtikanarie tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkararĩtie biũ mũkahathĩrĩria mwana wa kairĩtu ngĩciria andũ aingĩ haha no andũ ethĩ no gũgetha maragetha matikoragwo atĩ na ũũru no gwetha nĩguo ũngĩtũhũra nĩ twathira mũno aca ndingĩtĩkĩra andũ a nyũmba itũ matihũragwo mahũragwo magĩcokagio na mũciĩ gũtuĩka inyuĩ nĩ mwagĩtũrumirie mũno no gũtirĩ na ũndũ mwatũrumirie mũno nĩguo na ngamenya mũno kama uko na simu please weka silent tafadhali. So here's my cue. You're my cue. Sawa. Ukiri mwega mwiroreri wa Inooro TV na ceceni ciothe ciaragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ
ndakunyita ũgeni gũkũ gĩikaro-inĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua. Ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩgetha tũrore maũndũ marĩa makoretwo makĩhutia Mũgĩkũyũ o handũ arĩ, kuma kũrĩa irĩma-inĩ cia Ngong'u nginya mũtambũrũko-inĩ wa Mount Kenya gũthiĩ ũguo nginya Aberdare. Twĩna ceceni nyingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ iria ngũgweta na ihenya. Twĩna Inoro FM, Inoro TV, Muga FM, Wimwaro FM, Kameme FM, Meru FM, Kameme TV, Gukena FM, Shoro FM, Ngemi FM, Mwago FM na Wero TV. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũka gũkũ gĩikaro-inĩ kĩa Deputy President nĩ kwarĩria andũ a nyũmba itũ nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Nĩ mĩeri 6 kuma rĩrĩa thirikari yaingĩrire ya President William Ruto oro ũndũ mũna Deputy President Rigathi wa Gachagua. Tukĩrĩ haha tukĩrunge maũndũ marĩa makoragwo makĩhutia Mũgĩkũyũ, ũrĩmi, gĩthomo, biacara, mbeũ njĩthĩ, njohi cia ibango na maũndũ mangĩ maingĩ. Na ũngĩrora haha mũthenya wa ũmũthĩ twĩ ceceni ĩngĩ na ĩngĩ, ceceni 12 iria ikoragwo ikĩarĩria Mũgĩkũyũ. Ũguo ndakũnyita ũgeni no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria o harĩa waragĩria Gatonye, Njoki, Jeff Kuria, o harĩa mwaragĩria SMS ciao maikĩrie na ũrie kĩũria gĩaku kũrĩ Deputy President. Tũgũkorwo twĩ nake haha ĩmwe kwa ĩmwe nginya thaa 3:30 ũguo cia rũcinĩ. Nĩtũtugĩtwo wega, nĩtũrĩte wega na gũkũ nĩ kũndũ kwega, ũguo tũcokie ngatho. No wa mbere ndaya nĩ gũkũgeithia Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua, no coke ũkĩgeithie athikĩrĩria aitũ handũ hothe marũma na ũgĩtwĩre ũrĩa ũkoretwo ũkĩhana mĩeri ĩno 6 thĩinĩ wa thirikari ĩno mũmbĩte na President William Ruto. Thank you mũno Jeff. Wa mbere nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũgeithia andũ a nyũmba itũ harĩa hothe yarũma, kuma Meru, kũrĩa Tharaka-Nithi, Embu, Kirinyaga, kũrĩa Rware, Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Nyaikuru, kũrĩa Kitale, kũrĩa Loitoktok, gũkũ mũciĩ wa Nairobi, harĩa hothe andũ a nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi marĩ, nĩ ndamageithia na ngamacokeria ngatho nĩ mahoya mao na ũrĩa matũnyitĩrĩire na President William Ruto gĩthurano kĩu kĩrahĩtũkire. Wa kerĩ njoe mweke ũyũ handũ ha nyina wa Gachagua ndĩmwamũkĩre mũciĩ ũyũ wakwa nake tũikarĩte gũkũ mĩaka 24. Ciana ciakwa ciothe cirereirwo gũkũ, maitũ atanahurũka aikarire gũkũ mĩaka 11, baba witũ atanahurũka aikarire gũkũ mĩaka 8. Nĩ mũciĩ nyendete na nĩkĩo itarĩ ndathama gũthiĩ mũciĩ ũrĩa mwerũ ndaheirwo wa thirikari. Ngeragia gũthama gũkarema tondũ maica makwa mothe ndũraga gũkũ na nĩkuo menyerete na no ndĩraremwo nĩ gũthama no ndĩrakĩgeria. Na ndĩmwĩre mũtumia mwene mũciĩ ũyũ ndarĩ kuo, nĩaumagarĩte agathiĩ Amerika wakĩgeria kũhang'ĩra na gũcaĩra mwana wa kahĩĩ na anjĩra ndĩmũnyite ũgeni na mũngĩkĩaga gũtuga ũrĩa atuganaga mũndekere tondũ hihi no ngeremwo nĩ gũthiĩ riko no ngĩrĩ andũ mangĩndeithĩrĩria mũnyue gatubia. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokia ngatho kwĩ Ngai witũ mwene Nyaga nĩ gũtũhe mbura. Nĩ tũrarĩrĩire Mwathani atuonekanĩre, atũiguĩre tha, aturĩrie mbura njega. Mũkũririkana ndarĩ o kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya ngĩcaĩra Ngai witũ handũ ha rũrĩrĩ ngĩmũhoya atũhe mbura tondũ tũkoretwo na ng'aragu ĩtarĩ yoneka handũ ha mĩaka 40. Andũ aitũ magathĩnĩka mũno makagĩa thĩna mũingĩ. Koguo mbura ĩno rĩrĩa ĩraurire kuma mũthenya wa iyo ngacokeria Ngai ngatho na nĩ ndĩrebanga gũikũrũka o kĩrĩma-inĩ o rĩngĩ nĩgetha ndoke kuo rũciũ njokie ngatho kũrĩ Ngai tondũ ngatho ciĩ bata na nĩ njũĩ no tũkũhoya Ngai no tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoya aturĩrie mbura ya kũigana nĩgetha tũgĩe na irio cia kũrĩa na mahiũ maitũ matikanyarĩrĩke. Koguo ndĩmwĩre karibu gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ mwamũkĩrwo na gĩtĩo kĩnene mũno na ndanyiha mũno ona inyuĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũka rũcinĩ tene mũkandokera na gũtirĩ thirĩ wanyu ndĩ naguo tondũ mũndũ arokagĩrwo na thirĩ. Mũgũkĩrĩ o ũguo tu nĩ kwenda na kwenda nyũmba ĩno itũ twaranĩrie na no ngwenda kũhoya twarie cararũkũ, twarie ndeto njega na twarie maũndũ marĩa me bata marĩa mangĩteithia andũ aitũ nĩgetha tũhote kũmamenyithia ũrĩa thirikari ya William Ruto ĩramekĩra
kuria kwina mathina tugerie kumatariria tumere makinya maria tuoyete tumere kuria twina ihingica na gwiciria tukirikia tuhe nyumba itu mwihoko. Thengi muno nitwacokia ngatho ni tondu wa gutunyita ugeni na otoguo wauga twi guku ni tondu wa maundu maria maingi magumeire andu aitu na tutegute mahinda tuguthie gwi gatonye kiuria gitu kia mbere. Thengi you mheshimiwa ni ngwambiriria na tugukiambiriria na kurora uria bururi ureri mutha no muthenya wa Jumatatu twiritwo ni thiguku in quotes muthenya wa maandamano ngaigua atongoria kanitha makiuga haria turi maandamano no matuthinekanie muno ati no kugie na miario ndiui kana kaundu gaka ka miario ni kaundu ungienda kugweta. Thengio muno mundu wa Mbugua na ndakena na gukuona tutirigaine na ndakena mheshimiwa gatere ndayukaga kuria mutana kiuga nyambe huruke no ngauga ni ndakena ni thengio muno tondu ni twaragia na tukaria ndeto njega na ndina mwihoko riu ni turiaragia na tukaria kaingi tondu uria wendete nyumba ino itu noguo ndimiendete na Mugikuyu augaga Gikuyu no kabi mangiaririe matingiaruire na kwaria ni kwendana. Karibu. Ni njuge ndina kiha kinene muno tondu maundu maya marabangwo muthenya wa Jumatatu ni maundu ma guthukia bururi uyu witu ni maundu ni mubango muru muno wa andu acio ma guthukia na kwananga indo cia andu aria marutaga wira na aria mekio na aria maroka kuhanga. Ndeto icio iratuika twaranirie ne tuciui. President witu uhurukite agathie kuditayo gwitu Uhuru wa Kenyatta murata wakwa ni ndamwirire na ngimwira mundu ucio ndagicenjia ni tumugui na mitugue nayo aturaga nayo riu miaka 50 na ndeto ici ciothe ni cia guthinikiriria ati kugie na miario kona ngucokie thutha hanini history ya muthuri ucio tutagutengura. Ni muwe mwaka wa 1982 ni abangire kugarura thirikari ya Moi tugikua andu aingi muno na indo cia andu ikianangwo muno cia andu a nyumba itu Nairobi ino na ciana nyingi igikua itiga aciari ao magithinika na bururi ugiitika thakame. Mwaka wa 1997 ahotwo ni Moi akianjia ndeto ici cia mirurungano akienderia Moi guoya akimutindika akiingirio thirikari-ini kugia na miario yo yaciarire waingirio thirikari-ini aingira thirikari-ini ya Moi gugituika Njogo ni yameria Karagita ni uria gwathire akiharagania thirikari ya Moi. Mwaka wa 2007 ahotwo githurano ni muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki akirehe mbara itari yoneka andu magikua andu makiinga micii yao andu ake makiingira nyumba cia andu aitu guku Nairobi matari mauma nginya umuthi uyu kuria Mathare na kuria kungi akienderia Mwai wa Kibaki guoya akimuthigitha akimutanga thi yothe agiuka guku ikiuga nengerwo thirikari nuthu iria yetagwo ya nuthu mugate. Aingira thirikari ya Mwai wa Kibaki agikoroga Mwai wa Kibaki akimutanga akimuthinia muthuri ucio mwega uhurukite jamba itu ya ruriri rwitu gwitwo Mwai wa Kibaki wira uria wothe angiarutire andu a Kenya na niguo arutire muingi angiarutire maita mathatu moria arutire agitangwo ni mundu ucio. Mwaka 2017 twamuhota githurano akirurungana akienderia Uhuru wa Kenyatta guoya. Uhuru wa Kenyatta nake akiugura ta bei ya hwaini akimwita akimuingiria thirikari-ini yake. Maundu maria mothe twabangite metagwo Big Four agiuka agithukia agiuka ciana cia muciĩ ucio akiingata akimenithania Uhuru wa Kenyatta na andu a nyumba yao akimumenithania na andu aria othe maturaga nake akiingira thirikari-ini yothe akihingura wici bururi uyu ukiborwo turakorire bururi muthiru ni muraigua ndeto iria ciikuo cia wici uria wekirwo tondu agirwo ni kuruta wira wa oversight agiuka na andu ake thirikari-ini magitaha thirikari ya Uhuru wa Kenyatta makiingira thiini makimithukia wira wothe ukirugama
muthamaki wendetwo ni andu akikaruka andu ake andu aitu makiingatwo indo ciao igicinwo makiingatwo manyumba biashara igithuka indo cia andu ikianirirwo ngatheti-ini ikihurirwo ngengere Uhuru wa Kenyatta murata witu agikinya kuinuka agitiga bururi hatari ni twelire president na nitwaugaga tukauga mundu uyu no uria tuwiti ungi na nitumui no uria wa munyirereri no uria wagarurire thirikari ya Moi no uria wathinirie Moi wa Kibaki no uria wathinirie Moi mundu uyu nitumui ona twamuhota ndagetikira maumirira atonye umuthi ore tugire niguo kurathire twarikia kumuhota akiuga githurano ni kiayo mbere yo augaga yago ni thirikari arairwo no na arari thini wa thirikari arateithio ni Uhuru wa Kenyatta agateithio ni Machivu agateithio ni thigari agateithio ni andu othe turamuhota arauga ndanaiganira riu ri arauga mutu wina goro na ni mawina goro mheshimiwa na to mutu thitima vetoro na thitima irongereirwo nginyagia kurakinya handu ati tutikuheo breakdown ya bills mheshimiwa muigite mukiiga Bible thi mutu ni ugakorwo bei ya gutariria yes ni twogire kigathi ni ugakorwo ikurukite na ikurukite gatonye tukiingira thirikari twakurire mutu ukiuma 230 nginya 250 na hindi iyo ni kwaiyetwo ciringi bilioni 8 ati ni cia kugwithia mutu na ciringi 100 na twathiuruka bururi uyu gutire handu twakurire mutu wa ciringi 100 mbeca icio bilioni 8 ni kuiyo ciairwo mutu ucio gatonye tuikurukitie kuma 230 ugakinya 170 175 koguo o uria twaugire twaingira mutu ni ugaikuruka ni uikurukite uhoro wa mani ati nduikurukite nginya haria tungienda mutu ucio ukinya 130 120 no ni tuthiite wega na nigetha mutu uyu uikuruke gatonyeri ndungiikuruka uguo ni wira munene muno urutitwo nigetha ukinya ukinyite iguru wa hau tukabanga mubango mwega muno fertilizer turakorire iri ciringi 7,000 muhuko wa kilo 50 fertilizer yo thirikari iraruta mbeca turaikurukia nginya 3,000 cia 500 iyo niyo njira ya guikurukia mutu tondu Ngai ni atuhe mbura na tukahoya atuhe mbura ya kuigana tuhete andu fertilizer ya 3,500 na kurite mbura wega kugie na magetha mega na thogora wa kurima mbembe na indo ingi ukorwo utari iguru mutu ni uiguruka no hindi iyo mutu wa 250 ri ndaugaga andu marurungane na ari kuo na ari thirikari-ini hindi yagaga kuga kururunganwo niki na ari kuo na wari 250 tuikurukitie ugakinya 170 na maundu macio tuthiite magaikurukaga reke ngwire gatonye ni maundu maingi muno tweranire tondu tweritwo mabukure mamarutagwo ni thirikari ya Uhuru bururi-ini mwega tugikinya kuo thiini na nindagwire kagara-ini na andu hi makiuga ndindurika ati ni ngwaria uru mbere ya ageni mbere ya ageni nie njaragia cararuku tondu mundu aciarirwo muthenya umwe na gakuo muthenya umwe teto ciama nicio ituraga twakinya thirikari ni twikora gutire kindu makumbi mothe gutire kindu ona mbea ni ciorire tondu gutire kindu ingiria no cio niguo horo wa ma turanjirie gwaka bururi uyu uria mwanake aumaga kwa nyina agaga kiubu akaingira agaga kiubu ga 10 by 10 akeyaka kahora kahora akauma huwa akanyumba ka mbao agathii uguo akamabati agakanyumba ihiga bururi uyu ni kiondo turambire kieru turakorire hatire bururi gutire kindu makumbi mothe ni mathiru na nikio turaruta wira utuku na muthenya na tutikomaga tareke njuri kiuria hau mheshimiwa mungiguithia a Kenya atia bururi wina thina na CAS ta muthenya wa ira maramurirwo 50 thirikari no kwanduka iraduka gutari mbeca turadura thirikari niki ni tondu riri gatonye na ni ngutariria no nginya tuthondeke bururi uyu na bururi uyu nduri thondekwo ni mitika ni mahiga uri thondekwo ni andu wira uria twinaguo no nginya tungerekerithia andu acio na ni ngutariria minister wa agriculture ugitwo Linturi aturaga ndege-ini oruraga bururi uyu thi othe arari Pakistan macani maitu magite kuri tondu gutire na ndora arahuma arathie Zambia
gucaria thogora wa mbembe iria ingiuma raithi. Arauma hau arathie South Africa, arauma hau arathie kwa Arabu, aratiga obici gutari mundu. Tondu wira uyu uri uhiana no ubaniriirwo. No nginya mundu ugwitwo Linturi tumwikirire ma CS meri. Nigetha umwe umagara guthie gucaria mbembe. Ungiaka umagara guthie gucaria bataraitha ya raithi, Linturi agatigwo obici akiruta wira. Namba 2, bururi uyu witu gatonye. Uricoka raini ni gucaria thoko ya irio. Tuthie tucarie thoko ya macani, tucarie thoko ya iria, tucarie thoko ya kahua. Wira uyu no nginya ugayanwo. No nginya tungirekerithia andu a kuigana. O ministry ndiragia na muiretu ogwitwo wa ruguru hwai. Turamwikirithia ministry ya foreign affairs. Ndiramwira thikiriria wa ruguru. Kithungu kiu waragia na maniuru ne hindi giguteithia rurire ruru witu. Umagare uthie bururi wa Amerika ugacaria thoko ya kahua. Na kiotige minister gwitwo mutua obici. Tondu tungiuga mutua athie wira uria turenda urutwo wa gucaria thoko. Tondu bururi uyu nigetha ucokera ini gatonye. Ni urimi utiri undu ngiri chokia bururi uraini. Na twathondeka urimi, tungithondeka urimi tutagucaria thoko utiri wira turaruta. Na nikio turaugire onokorwo andu acio nimakurihwo mbeca nyingi, mbeca icio ni iguciara maciaro mega. No nginya tuongerere andu. Tariu obici yakwa ndirahirwo andu 3. Tondu wira uria hetwo ni president nyumaga obici thaa 3 cia utuku ngakinya haha thaa 3 nuthu. Thaa 11 ni njukirire ngacoka obici. Tondu ahete wira wa iria, akahe wira wa kahua, akahe wira wa macani, akahe wira wa gucaria mbeca kuri athungu othe a bururi uyu, akahe wira wa kuiguthania magavana, akahe wira wa gukorwo ni chairman wa cabinet yake, akahe wira wa guthie mibango-ini yothe ya maendeleo thiini wa Kenya, akahe wira wa guthambia rũĩ rũrũ rwa Nairobi. Wira ucio ri mwana omwe tindiri. No nginya ndingirire president anyongerere andu 3 akundeithia nigetha umwe ngamubanga ngamwira werora kahua-ini, we na werora iria-ini, werora macani-ini, we nawe PS ri aria na thungu aya, na ni rigathi wa Gachagua ri reke hanyuke Kirinyaga na haria wira ukinyite. Wira uyu haria turakorire bururi uyu gatonye, turaikarire thina president turona tige tucaririe aruti a wira moke tumbanirire wira uyu nigetha andu othe magwe ruraya gucaria thoko ya irio citu, mathiuruke kundu guothe mabururi magicaragia thoko magitwaraga indo na mwandu aria angi nao tumatume project iria ciothe citu irarugamite cia mai cia barabara tutikwenda ndio ithue cia kwirwo na thimu. Turenda ngatuma mundu thiurure barabara ya kuma ihithe uthie Ndunyu Njeru ikinyite ha yagite kwanjiriria niki. Koguo ri no kuoneke ta turahuthira mbeca nyingi kwandika andu aya, no thutha wa miaka 2 mbeca icio ciothe andu ni makuona ni turamenya uria tureka. Okay, kendekie mheshimiwa nigetha andu angi morie ciuria. Thitima yongereirwo maita ta 3 kahinda-ini ka mieri iganona, ica ikuhi nirongereirwo na gikiro gia 10%. Ni ugutwira ni atia mureka tondu aria twitaga hustlers ni andu mahuthagira thitima tondu makoragwo makiruta wira wa welding kana kinyothi. Aria angi marutaga wira wa nduthi vetro iri iguru na kau ni kaundu kamagiite. Turi o hau ha vetro mheshimiwa, he hindi kwari na githina gia vetro guku bururi-ini na hindi iyo ni kwari na CEO wa company itagwo Rubis wetagwo Jean Bagelois, na ni undu wa maundu maria mari kuo ma uhithi wa vetro agituika deported. No mwaingira thirikari-ini ni muroigire acoke, na hindi iyo hindi ya campaign mheshimiwa tuiguaga Rubis ni akuruhanagio na andu aria mwitaga kana kiundu kiria mwitaga state capture. So no nyende tucokerio ciuria icio atiriri gatonye. Ningwenda kwira andu a nyumba itu na andu a Kenya thitima iria tuhuthagira ithondekagwo irurumo-ini cia mai niyo itagwo hydro electric generation. Ni undu wa kwaga mbura kahinda karaya mai mothe ni mathiete thi, koguo tukaga thitima ya kuigana. Thitima iria riu turahuthira ni ya generator cia dithuru, na thitima iri goro muno tondu nawe no mundu ha wika generator gatwaragwo ni vetro ka dithuru ke goro muno. Thina ucio ti wa thirikari itu, ni thina wi tutangihota gwika undu tondu ni uge wa Ngai tondu niwe uragia mbura ti turagia mbura. Kahinda gaka turaria demu ciothe iria irutaga thitima mai methi
thitima ĩrĩa ĩrutagwo ndemu-inĩ icio ndĩrahota gũtũkinyĩra. Koguo ĩrabidi gũcaria andũ arĩa metagwo independent power producers, na nĩ andũ me goro mũno, arĩa marahũthĩra ndithũrũ kũruta thitima makenderia Kenya Power, nayo Kenya ĩgatwenderia. Njĩra ya kĩhonia gĩkĩ ti ya mũthenya ũmwe, tondũ ti ithuĩ turagia mbura, na thĩna ũyũ wa mbura ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo climate change. Solution ya ũhoro ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo geothermal, kĩndũ gĩtagwo solar, na kĩndũ gĩtagwo wind power. Thitima ya rũhuho rũrĩa rũheanĩtwo nĩ Ngai o ũguo burĩ, thitima ya riũa rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ Ngai o ũguo burĩ, na thitima ya geothermal ĩrĩa ĩrenjwo na gũkũ thĩ na gũkũ maĩ mahiũ na mwena wa Naivasha na kũrĩa Longonot na kũrĩa mwena wa Menengai ĩkauma na thĩ. Maũndũ macio tũkĩaria ũmũthĩ ũyũ ũgatonye, kũrĩ arũme na atumia matarakoma marara makĩruta wĩra, tũgĩciria ũrĩa tũgwĩka tũhote kũrehe thitima ya rũhuho, ya riũa, ya kuma na gũkũ thĩ, nĩgetha ĩno ya maĩ tondũ nĩ ĩratũrehera thĩna tondũ tũtirĩ na control. Na no nyende mũndũ hanjĩre ũrĩa mũndũ wĩna control ya mbura no ĩyo tũtirĩ na control. Koguo rĩ kaũndũ kau no karitũ, na to thitima iki, ũhoro wa wagi wa mbura nĩguo ũritũhĩtie maũndũ mothe ma mũtũrĩre. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona twahũrwo nĩ tũrathiĩ kanitha-inĩ rĩ, no tũgũthiĩ na mbere tondũ kũrĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩhota gwĩka, na kũrĩ marĩa magwĩkwo nĩ Mwene Nyaga, na no nginya mũthenya wa Kiumia tũgathiĩ mbere ya kĩgongona, tũgaturia maru, tũkahoya Ngai witũ atũiguĩre tha, atũhotekanĩre ta bũrũri ũyũ na thĩ ĩno itũ tũtũraga na andũ a Afrika, atũhe mbura njega ya kũigana, nĩgetha mathĩna maya mothe tũragerera matuĩke nĩ makũnyiha. Deputy President, gũcokia thutha hanini tu na ndagĩka 2, ũhoro wĩgiĩ mbeca, wauga mũtiakorire mbeca, no nĩ kwerĩkanaga ũrĩa warĩ ho CS augĩte wobici yaku nĩ yetagia ciringi birioni 1.5. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Number 2 nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ aya mũraheire itĩrĩ, mũramaheire nĩ tondũ wa ciĩranĩro iria mwamerĩire, kana mũramaheire nĩ tondũ wa merit, tondũ bũrũri ũyũ wĩna mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno arĩa magraduataga o mwaka andũ 400,000 mena degrees. No ngĩrora thĩinĩ wa list ĩno kwĩna andũ marĩ ma-governors, kwĩna andũ marĩ ambunge marawacokio rĩngĩ. Mbeũ njĩthĩ makoria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya Kenya Kwanza rĩ, ketareciria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mathomete mena ithomo mangĩhota gũteithia bũrũri. Hihi na ndagĩka nguhĩ mũno tondũ kwĩna andũ maroria gũkũ kwa SMS. Wa mbere rĩ, obici yakwa gũtirĩ mbeca yetirie, nĩ mbeca yaheirwo, tondũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũheo tondũ nĩ obici ya thirikari nyiti yakwa. Obici ya Deputy President ũrĩa wetagwo William Ruto yaimirwo mbeca mĩaka 4. Ngari cia thirikari nĩwe wekĩraga maguta kuma mũhuko, cai nĩwe warugaga kuma mũhuko, toilet paper yarĩ mũcucu nĩwe wagũraga, andũ arĩa mathiaga nake nĩwe wamarĩhagĩra mĩkawa, maimĩtwo mbeca nĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Rĩrĩa twaingĩrire twoka mĩcemanio rĩ, mũndũ ũcio ũgwĩtwo Yatani na Mbũgua Kĩnuthia nĩ ũndũ wa gũconoka rĩ, mona president yarĩ harĩa matingĩhota kũmũrora tondũ nginya kuma ikarĩte nginya itĩrĩra rũkangu, nĩ ũrĩa mahinyĩrĩirie mũthuri ũcio na mũciĩ wake. O ene makiuga obici ĩyo rĩ, mbeca iria ciarengetwo macokie, gũtirĩ mbeca cietirio njerũ, no iria marengete makarenga 1.5 billion macokirie, nĩgetha wĩra ũhote gũthiĩ nakĩ gũthiĩ na mbere. Na ona mbeca icio tingigana tondũ obici ĩyo ndĩrakorire mathirĩ ma ciringi birioni 4. Gũtirĩ mũndũ ũngĩretĩkĩrire nginya kũheana cuba ya maĩ atarĩhĩtwo obici ya Deputy President, tondũ nĩ yoĩkaine nĩ obici ya kũhinyĩrĩrio, nĩ obici ya gĩtangĩko, nĩ obici ĩtarĩ kĩene, nĩ obici ya kũhinyĩrĩrio. Rĩu rĩ mageragia gũcokia gĩtĩo kĩa obici ĩyo na gĩtingĩcokeka narua. Ta rĩu mũciĩ ũrĩa wa Deputy President rĩ, ona okorwo no nyende gũthama gũkũ ndũngĩingĩrĩka. Ndakorire mũthuri ũcio aikaraga nyũmba yuraga, aumĩte agathama mena mũtumia wake maikaraga kanyũmba handũ kona-inĩ, tondũ nyũmba ĩyo yauraga ta nja, nginya cioro ciothe ciarĩ nyumanu. Nyũmba ya Deputy President yauraga ta nja tondũ yaimĩtwo mbeca mĩaka 5. Borehole rĩ nĩ yathũkire, thitima rĩ arĩhaga kuma mũhuko wake. Mũthuri ũcio nĩ ngoro njega, ngoro njarie atĩ ahinyĩrĩirio na mandaragia. Angĩmũria rĩu erĩ ndaingĩra kuo nyũmba ĩyo ngĩkora ĩraura kura, cioro nĩ thũku, mariko mothe nĩ mathũkire, thitima Borehole nĩ yathũkire, mũciĩ ũcio ndũrĩ maĩ,
nä kä beri ngä må ria må thuri kaä å rathä nä kä te å kahinyä rä kana andå atwä raga kä njä ra we ndingä amwä rire mathä na marä a ndä namo må ngä orire må ndige nä kä ondaga kå mwä ra ngamwä ra kå rä ona mwä ho rä u rä andå acio no mbeca maracokirie tå mbeca twao mä ciå na ngaiganä ra tonyä nä njå rä a bå rå ri å hiana na nä kä o ona okorwo nä ndä rä ra gå thamä ra kuo rä nä njagä te mbeca cia gå thondeka må ciä å cio na no gå ikare tondå rä rä gå kå nä ndä rakoma na ngokä ra to nginya njikare kuo wa kerä tå raheanire wä ra kå rä andå arä a metä kä tie William Ruto na Rigathi wa Gachagua andå arä a metä kä tie agenda itå ya bottom up economic transformation agenda better acio nä tå raheire wä ra ngwä re kuria å ngä heana wä ra wa gå cimba no å heire må ndå wanacimba å kä onaga na ndå ngä ra må ndå å rakugä rä ria kå rä a nja oke akå rugä re irio nä agå gwä kä rä ra thumu tå racerithia andå arä a tå ä andå tå ramenya atä rä rä å yå rä nä tå må ä å yå rä nä etä kä tie maå ndå marä a twendete må ndå å yå nä endete andå må ndå å yå nä endete andå a nyå mba ä no itå rä u å ngä rora rä gå kå kä rä ma-inä rä na nä må raiguä te ngiuga thirikari yahiana kambuni nä share kå ringana na kä rä a wahandire nä kä å kå getha andå a kä rä ma tå ragethire kä rä a twahandire å ngä rora andå acio maratangathirwo au hwaä rä 14 kuma kä rä ma gä kä nä tondå rä rä nä twetä kirie William Ruto ena å hoti nä twetä kirie William Ruto no ahote nä twetä kirie William Ruto angä nengerwo thirikari no atå tware wega nake akauga atä rä rä andå acio manjä tä kä tie no ndwarithie bå rå ri wega rä acio nä moke tå rute wä ra nao gå kå Nairobi ndä raheirwo andå erä mwanake å gwä two Njagua ateithie ndeto cia mbeå njä thä må tumia å gwä two Margaret Wanjirå aingä re maå ndå maya ma Hustler Fund gå kå Kiambu ndä na mwanake witå å gwä two må thå ngå wa rå irå må ndå å gwä two Mwaå ra nä we tå rekä rire hau nä getha å kä arute wä ra gå kå gå ndå gå gwä two Må ranga heka mwana keho ga gwä two Gä kuru nä ko karå kire kå rä a kwa ICT mena ndä nä citå mbä itå mbä nä å rarå gamä rire kä rä nyaga haha kä na ngobu nyana rohe mwanake å gwä two Chege må go må ndå å gwä two wa mahiå wa kå rä a Nyä rä ndä ramwä ra å ka å ndeithie ndeto ici cia kahåa na macani na iria kå ndå gå gwä two Laikipia tå rarehe må ndå å gwä two ha rå gå rå kå rä a gwitå rå gå rå kå rä a Kitale tå rarehe må irä tu å gwä two Cikå nä getha å ke tå teithanie må thuri witå å gwä two Kimani Wangũnji tå ramwä ra na president å ka å tå teithie ndeto cia taito å hakikishe andå kwanza nyå mba ä no itå na andå a Kenya må ndå tarä gathangå gake ga taito deed nä aheo gathangå gake ga taito deed tondå andå matå raga me mä gå nda tarä u kå rä a mä rå andå aya nä moä kå rä a Tharaka kwä na thä na må nene må no wa taito tå renda Kimani Wangũnji rä å ka å tå raga waragia å horo wa andå maheo taito ndeto icio å tå raga waragia rä å ka wä ke rä u ndä rauga atä rä rä andå acio tå ramaheire wä ra kå ringana na må ndå na å hoti wake na andå acio nä tå rarorire ndå gecirie tå raheire andå o guo ona anake acio no tå ramabanga wä ra ta rä u rä må ndå å gwä two Njagua rä nä mbeå njä thä må ndå å gwä two Dennis Itumbi nä mbeå njä thä kamwana kau gagwä two Gä kå rå rä nä mbeå njä thä wa rå gå rå rä onake no mbeå ä yo koguo rä ona mbeå njä thä rä no tå rarorire no tå karora må ndå ikä ro ciake må ndå å cio twamå rehe rä angä tå teithä rä rie atä a tå kinyanä rie maå ndå marä a twä rä rie andå a Kenya. Deputy President, mukira nkethi cia Mount Kenya na toa bangi ni ba Mount Kenya Nairobi. Ano Mount Kenya Nairobi sasa minatoka Meru yenyewe sasa pokea salamu za Meru na Mount Kenya kwa jumla. Asante. Now, sijui kama utaelewa Kimeru. Nitaelewa. Okay. So, thirikari ya Kenya Kwanza eugete ati ikanisha sana foreign travels. Lakini kuringana na buroku ana ati kukethwa kwina so many foreign travels kumania na CSs barabu dhurite. So he ni retrogressive talks kana aca gutire ro gucenjetie thabarĩ cia rũraya itigũthio nĩ mũndũ ũtarĩ wĩra arathiĩ kũruta rũraya gũgũthio nĩ mũndũ athiĩte wĩra wa gũcaria thoko na athiĩ acoke nayo ti athiĩ acoke oke ũguo arũngie ta mũtĩ andũ aya othe tũrahe wĩra tũkwandĩkanĩra kĩndũ gĩtagwo performance contract ona mabalothi marĩa tũkũhe wĩra tondũ andũ aingĩ nĩ tũgũcokia aya matũraga kũu gũtarĩ ũndũ mareka nĩ tũkũmacokia tũtũme angĩ arĩa tũkũhe mabalothi tũkwandĩkanĩra nawe gwĩ ũkoragwo bũrũri wa Pakistan
turendagia macani kuo tani 80 turenda cihure maita merĩ kana matatũ tukandikanĩra andu acio othe turauga nĩ magũthiĩ Rũraya gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ gũcera na gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũrĩa happy aca na gũtirĩ bũrũri ũrĩthio angĩkorwo ti thoko ĩrathiĩ gũcario okorwo nĩ akwanyu andũ Meru na ndĩraugire Katare no tũtũme mũndũ acarie thoko ya mĩraa Somalia ĩno athiĩ atũrehere thoko ya mĩraa mũndũ aume haha athiĩ America atũcarĩrie thoko ya kahũa thabarĩ iria tũgwĩtĩkĩria na president nĩ augĩte na ngauga na ithuothe tũgetĩkanĩria nĩ cia gũcaria thoko ya irio tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra andũ atĩrĩrĩ thondekai ũrĩmi wanyu ongererai kahũa ongererai macani rimai avocado rimai macadamia no wage gũcaria thoko ya gũtwara indo icio kĩrĩa tũrenda gwĩka rĩ mũrĩmi wa Kenya akoretwo akĩiywo maiyo nĩ broker turenda kwehutia broker gatagatĩ ka mũrĩmi na mũnyui wa kahũa kana wa macani kana wa iria kana mũrĩi wa mĩraa kĩrĩa kĩngĩ tumehutia gatagatĩ-inĩ na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ andũ aya tũraheire wĩra nĩ kũmatũma wethiĩ bũrũri mũna thiĩ ũnine kuo ciumia 3 warie na andũ a bũrũri ũcio ũcarie thoko ya irio citũ ũke ũtũrehere riboti irio citũ cianjie gũthiĩ Rũraya cianjie kũgũrwo. Okay, now that ubichi ekuye na CAS na ubichi ya Mheshimiwa Linturi na CAS, why don't we have nontu wenu nenkeri kaoa na iria na majani nontu irekiri ministry ya agriculture, why don't we have yours less with the CAS kana ya Linturi nontu so that we can ichoka kaoa iria na majani bichoka kiri ministry ya agriculture adil national ntuende na CAS shire kwa Linturi no kwire no Linturi ndangĩhotana na andũ arĩa manyuaga metagwo broker cartel nikio marehirwo office yakwa nĩ president tondũ nĩ andũ oru mũno gũtirĩ minister ũngĩhotana na andũ acio marenda bulldozer na no niĩ na president ũngĩhota kũhũra andũ acio koguo rĩ Linturi nĩwe minister wa agriculture maũndũ macio atwarithie na niĩ ngoka ngamũteithĩrĩria kũhũrana na andũ acio tondũ andũ acio rĩ nĩo matũraga maiyaga mũrĩmi na mena hinya mũingĩ mũno na mbeca nyingĩ mũno tarĩu niĩ tige nĩ ũndũ itangĩgũrĩka tondũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩngũrwo na mbeca cigana korwo nĩ mbeca ndĩrenda rĩu ũguo ndingĩrĩ billionaire maranjaria ũtukũ na mũthenya deputy president tũtirĩ andũ oru reke tũikare thĩ twaranĩrie gũtirĩ ndingĩaria nao no nginya matige kũiya mũrĩmi na ũhoro ũcio nĩkĩo warehirwo office yakwa nĩ president tondũ nĩoĩ andũ arĩa maiyaga mbeca cia mũrĩmi wa kahũa wa macani wa iria wa mũcere wa mĩraa tige nĩwe nani tũngĩhota kũhũrana nao gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota ũguo ũrauga broker nĩ ũkorwo nacio biũ biũ okay aigwaga sana ikiuria gakwa nĩ atĩrĩ mheshimiwa kwa kwenda utwira Linturi atiomba kũrũa na katero na minister Bwajairi thirikari yenu kwethire kiuga bugatuchwira thoko ya mĩraa thirikari gatuchwira thoko ya mĩraa ome atia na nakanda irikira mĩraa ikiracina kia ndawa cia kulebia ndakwĩra Linturi nĩ minister mwega mũno na nĩ araruta wĩra mwega mũno tũngĩmwĩra ahũrana na katero gũtirĩ ũrĩa ũngĩ angĩkaruta wĩra ũcio wa katero nĩ wĩra ũrenda mũndũ gũtarĩ wĩra ũngĩ araruta nĩ kũhũrana nacio we atwarithie policy cia agriculture athiĩ acarie thoko no andũ aya mehaga gatagatĩ ka mũrĩmi na mũgũri acio nĩ makwenda 4 wheel tondũ nĩ wĩona ndoro-inĩ ngari kwĩ handũ ĩkinyaga ũgekĩra 4 wheel ndeto icio harĩa ikinyĩte nĩ cia 4 wheel ithuĩ ta thirikari tũtirĩ twauga mĩraa nĩ mĩũru koguo hatirĩ problem mũndũ ũngĩ no ũrĩa akwenda thoko ya mĩraa tũcarie na mũgũka na wĩra ũcio nĩ ũrarutwo na nĩ ũrathiĩ na mbere na ica ikuhĩ na nderithia andũ a Meru kũrĩa Igembe kũrĩa Tigania mabũrũri marĩa mothe magũraga mĩraa mabarothi maitũ makuma Igembe na Tigania tondũ nĩo moĩ ruo rwa mĩraa nĩo moĩ wega waguo mathi matũcaririe thoko nĩgetha maremwo rĩ moke mere andũ a Meru nĩ twaremirwo koguo rĩ nĩgetha mũmenye thirikari nĩ wa William Ruto ĩna bata na mĩraa rĩ andũ mabarothi maitũ mabũrũri marĩa magũragwo mĩraa tũgũtũma mũndũ kuma Igembe na ũngĩ kuma kũndũ gũgwĩtwo Tigania mathi macarie thoko tukwamba gũkinyia hau mwena ũcio tondũ mwena wanga nĩ twarithie mũno reke twambe tũhe
mundu witagwo Njoki nigetha twauma hau tuke tuthi na mbere na horo wigi urimi. Thank you so much, Your Excellency. Nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na ndutaga wĩra radio ĩtagwo Gũkena FM. Nyengoe muno. Thank you. Ndĩtũrega gũcemania andũ atetũ nawe na Iyo handu. Nĩ tondũ wa wĩra mwega. Rĩu kĩũria gĩakwa kĩgiĩ andũ a kĩrĩma-inĩ biũ. Tondũ andũ aitũ nĩ andũ a biacara. Na nĩ mahũraga biacara na njĩra nene. Mahũraga biacara kuma ĩrĩa nini na magathiĩ mongererekete gũkinya ĩrĩa nene. Ona macio tũraria ma macani, mahũa ciothe no biacara. Tukĩria ũhoro wa iria, mũikari wa Mount Kenya njagia na ngũkũ ĩmwe. Akaiga matumbĩ kiumia kĩgima, mũico wa kiumia arega gũkua rĩmwe agatwara mũgwanja thoko. Na akanjia biacara ya mũthemba ũcio. Na nĩ twega kuona kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Nĩ twĩna China Square na nĩ njega tondũ Jebatire nĩ bũrũri ũgĩkũra. Na andũ aitũ maranegena na maraumũrũrũka mũno nĩ tondũ maraiguire mũcaina nĩ auma kũrĩa auma arehe indo iria tũgĩragwo haha ahana tarĩ gũtemenga. Ũkona mũndũ ũrĩa ũkoragwo Nyamakĩma kana mũndũ ũrĩa wĩkĩraga indo ciake kontina kuma China na harĩa hangĩ akarehe nĩ ta hinyĩrĩrĩka. Na ningĩ ũhoro wĩgiĩ magoti thĩinĩ wa biacara. Ũkona mũndũ anaruta kanyamũ gake bũrũri ũrĩa kũruta gakinya gũkũ nĩ gakũrema kwendeka nĩ tondũ wa ũrĩa kena igoti inene. Tukiaria ũhoro wa mĩrogo tũraria na ndeto ici ngũcinyitithania tondũ policy cia ũhũri wa biacara nĩ nyingĩ na ciagĩrĩire kũrorwo na njĩra njega. Tarĩu tukiaria ũhoro wa mĩra nĩ njĩrĩga kũrũgama handũ na nĩ tũinũkanagia njĩra ĩmwe tondũ gwitũ nĩ tetu na bara nĩ thondeke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa kũrora ũhoro wa bara ĩyo kũrĩka. Ũhoro wa transport ya indo cia biacara nayo ĩkarehe thĩna mũno. Nĩ wega tondũ rĩu marori marĩa maihũraga bara nĩ madaivatirwo matitwaranaga na andũ kaingĩ especially bara ya gũthiĩ Naikuru. No indo iria ciumaga Meru mũno mĩra ona safety ya andũ nĩ irehaga thĩna. Na tondũ mũndũ ũcio wa biacara hanyũkĩtie indo ũguo ahanyũkĩtie ndagathiĩ hathara. Ndaka kũnegena radio ĩrĩ ndona speed ĩrĩa ngari icio cithiaga nayo nderirwo ona ti andũ a Meru nĩ mũgũka ũrĩa umaga Embu. Rĩu ngoria atĩrĩ policy ya thirikari ya transport sector ĩgiĩ indo cia biacara rĩ cigakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire itarĩ na goro tukĩroraga nginya mathogora ma betũrũ na kĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũno tukĩrora mũikari wa kĩrĩma-inĩ tondũ atuirio nĩ biacara. Ũhoro wĩgiĩ thirikari nawe mwene tondũ nĩwe witũ kana nĩwe witũ ũratũrorera atĩa? Kijo ũrahunjĩria mũthikabu ndeto cia biacara nĩyo ngoro yakwa tondũ wa mbere niĩ ndĩ mũbiacara. Niĩ ndendagia itĩ haha bara haha Lang'ata Road haha. Niĩ nyumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro ndendagia itĩ haha. Niĩ ndanjirie thĩ ngĩũka ũguo Ngai akĩndathima. Njuge atĩrĩrĩ andũ acio a Nyamakĩma na Gĩthũri na Gĩkomba ndĩrarĩ nao ndĩmetĩte nĩ ũndũ wa ndeto ici cia China na nĩ tũraririe na tũraiguithania na ndikwenda kuga ũrĩa tũreka tondũ ĩthũire mũmĩarĩrĩri harĩ ũndũ tũreka na ndeto icio nĩ tũgũthondeka. Ndeto cia igoti andũ a container consolidated marutaga mirioni 2 na ngiri 200. Mũndũ ũrĩa arĩ commissioner wa KRA arendaga kũmongerera ituĩke mirioni 3. Ngĩmwĩra njane out. Ndũngĩhinyĩrĩria andũ thirikari ĩno ya William Ruto. Kĩroko gĩkĩ nĩ twaririe na chairman wa KRA ũgĩtwo Mwaũra na twaiguithanĩria ndeto iria marendaga gũcenjia atĩ andũ marĩhagio value anga warehe kĩndũ icio tũtikwenda na mbeca icio itikuongererwo. Container nĩ mirioni 2.2 marendaga kũmongerera mametie mirioni 3 na gũtingĩhoteka kahinda gaka $1 igũrũ mũno. Bũrũri nĩ ũritũhire mũno na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ngũkũ ĩrĩa ĩkũrekagĩria itumbĩ ũmemenye maguoya. Kũu nĩ kwĩĩkĩra kĩana ngingo na nĩ ũrimũ. Ndũngĩthiĩ woe mũtĩ ũrĩa ũkũheaga matunda ũrĩa ngemeri. Mũndũ wa biacara nĩ wa kũmenyererwo na wa kũgitĩrwo. Na nĩkĩo nĩ ũkũririkana twarĩ na mbara mũno na andũ ana gũkũ Western. Gavana tũrathurire haha twĩrutĩire kura cia gwitũ 500 tũkĩmũhe. Okĩte kĩroko kĩmwe hau atĩ matatũ nĩ akũingata Nairobi nĩgetha nduka icio ciothe cia andũ a nyũmba itũ ihingwo. Ngĩmwĩra ndũkende kũngeria niĩ tondũ ithuĩ thirikari ĩno ya William Ruto na niĩ tũgĩthurwo twerire andũ aitũ tũrenda kũgitĩra biacara
kä nderire gavana å cio na nä ngenete tondå nä å kinya gä kä ngora tå gä ikara thä na ngä må ra tigane na ndeto icio tondå ona må no må no ti matatå nä biacara ya matatå harä a tirumu rä tirumu nä ekå rä tie ribarå riothe ä gakå ria akra ĩrio yothe å ngä nina tirumu yothe nä yathira stage ino ya 120 ya gä thå ngå ri harä a kakarä nä ekå rä tie itå ra rä u rä othe na andå acio mokaga kuma gä thå ngå ri må ndå agoka na matharå make na ngonia akaingä ra marigiti akendia agacenjia tå ratå akaingä ra wä ra-inä ngä ra gavana witå atä rä Nairobi we gavana please ndukeciri nä matatå å rarå gamia å ngä ruta matatå ici taåni rä andå aitå othe nä mainũka andå a Mũrang'a andå akå macoke gä cagi ndeto icio itingä hotekeka ngwenda kå rora andå a nyå mba itå å guo ndä mere andå a nyå mba itå tarutai wä ra tåkä rai tene må thå kå me må rä agitä re må kagitä rä ka na niä thirikari-inä ä no ngä teithagia President William Ruto kå ruta wä ra na ndä må teithagia na ndä må ruti wä ra ndikomaga no nä njå ä kå rä a nyumä te na andå a nyå mba itå nä o maranginyiria haha na nä twaririe na tå kä rä kanä na president nä atwendete na nä nä athikagä rä ria na tå kaiguithania ithuä thirikari ä no itå nä ya kå gä tä ra biacara nä ndaugire mbere ya gä thurano ngiuga thirikari ä rarä a Uhuru wa Kenyatta ä rarä ya kå hinyä rä ria andå na kå momorera andå å tukå må thigari arauma haha arathiä haha thubukia araheo mbeca arathiä ararå gamä rä ra andå maramorerwo tukå indo cia wira iyo kå rä a kå mä tugo ätagä rä ire ndä rathiä å kuo ndä rageria kugä rä rio no rä u no nyä ndä na makå hea nä gå tirä å ndå å makagia niä kä hoto kä a må Kenya kä hoto kä a må Kenya ni hau nä ho ndä na niä gå tirä må ndå njonokagä ra na gå tirä må ndå ndä tigagä ra niä ngoragwo ndorete mbere å guo harä a hothe må Kenya angä hinyä rä rio na må no andå a nyå mba ä no itå niä ngoragwo ndä hau ndä rauma hå ndä rathiä å thubukia må thigari å cio ndä rauga ambe ume kå u ndä rathiä ndä rera andå acio make na ndä ramateithia na ndä rendaga kwä ra thigari atä rä rä thirikari ä no ya William Ruto yaugire atä rä rä gå tirä må ndå å kamomorerwo nyå mba å tukå korwo hena cira hena onda igoti kå momorwo må thenya andå makeonaga tondå ndeto icio cio å tukå ikoragwo irä wå ici må theri må goka må kamomorera andå må kaiya indo ciao atimia magekwo mä tugo ätarä mä ega mageka atä maå ndå itangä tä kä ra na president atangä tä kä ra å guo njugie atä rä rä Kijo ndeto icio cia biacara hau nä ho niä ngoro ya kwerä nä ho president witå ngoro ya kerä na nä tå teithanagia må no nake na maå ndå macio tå rathiä tå kä roraga kahora na njä ire andå a container gå tirä kä ndå gä gå cenjia o å rä a må rarä haha nä guo må kå rä a hau mbere angä korwo nä kå rä gä a na mä ario nä tå rä aria but for now å rä a economy rä hiana gå tirä tå gä ka tå mwongerere marĩhi marä a må rarä haga tondå ti kä hoto na no tå thå kie biacara na hatiagä rä u nä gå thå kio biacara. Thank you. Tũtingĩaria ũhoro wa biacara hihi twage kwaria ũhoro wa manufacturing. Ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ kũheo hinya wa gũthondekera indo ingĩ na ingĩ tũrutaga na nja wa bũrũri na rĩngĩ ona no tũthondekere gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza we na His Excellency the President William Ruto nĩgetha mũkenya ũrĩa wĩna kahinya ga gũthondekera indo ciake gũkũ agĩtungataga arĩa angĩ hau naho atĩa? Tũrenda kuga atĩrĩrĩ thirikari itũ nĩ ĩrekĩra hinya mũno ũhoro wa kwanjia iganda mũndũ ũngĩhota. At the same time andũ acio tũrathurire ma-CS maumagare macaria andũ moke gũkũ manjie iganda nĩgetha anake aitũ na airĩtu mone mawĩra na twanjie kuoya igoti rĩa iganda icio handũ ha indo ici nyingĩ tũrarehe kuma nja rĩ korwo nĩ ta mĩberethi handũ ha kũrehe kuma nja rĩ twĩre andũ moke gũkũ mathondeka iganda ta rĩu rĩ harĩa tũraririe nao kuma kũrĩa Amerika metagwo Moderna nĩ maroka gũkũ Kenya mathondeke kĩganda kũrĩa gũgwĩtwo Tatu City gĩa gũthondeka vaccines. Kĩganda kĩu kĩao rĩ gĩkwandĩka andũ 1,400 nĩ macio nĩmo maũndũ marĩa tũrabuata okorwo nĩ gũkũ Konza City rĩ kũrĩ andũ angĩ nao maroka kwanjia gwĩka iganda no tũrera andũ mũndũ ũngĩ ũngĩenda kwanjia kĩganda gĩa gũthondeka bataraitha rĩ oke anjie kĩganda gũkũ nĩgetha twandĩke anake na airĩtu mawĩra na tũhote kũngania igoti. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ ministry ya mũndũ ũgwĩtwo Kuria njamba itũ ya rũrĩrĩ nĩ tũramwongereria andũ angĩ tondũ onake Kuria nĩ ahang'ĩte mũno akĩgeria gũcaria thoko ya irio citũ
na akegeria gucaria ekezaji andu mangiuka guku maji factory koguo na kuria no arandaga aibaibiririo ofisi yake ahe andu akumuteithiriria tondu mwana umwe tindiri onake akiumagara agatiga andu angi magithii makiruta wira guku nake riria ari guku agatuma andu angi magathii wira tondu bururi uyu nigetha ucoke haria Mwai wa Kibaki atutigire no nginya twitikire ni tukwanja iganda tugire andu kuma nja aria mena hinya moke manyitane na andu aitu guku tukurie iganda hamwe nigetha tuhote kwandikana kibawira. Thegio, rĩngĩ ngũcokia thutha oro hanini tagwo Maina Kĩhumo kuma Kameme TV na no hanini tu ũhoro wĩgiĩ wa gweta ndoro ũrĩa ĩthiĩte igũrũ na wĩna wĩra wa bata mũno makĩria wa kahũa na macani. Thaa ici andũ a kahũa na macani nĩ mambĩrĩirie kũigua cama wa ndora tondũ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo thaa ici makĩgunĩka mũno makĩria na kũhaica kwa ndora. Ũkinyĩtie ndeto ĩno? Kahũa na macani itirĩiroka wega, bara ĩno nĩ nene mũno na mũhoere Ngai andeithie andu acio matikae kunyumania tondu ni andu oru tondu ni andu atano makanyitana haria hetagwo ke auction ya macani na motha na ya kahua makaiguithaniria we kiumia giki ni gukugura tuikurukie nayo gure kiu kingi tuikurukie nayo gure kiu kingi magathiururuka na marikia ri makanjaniriria no nginya kahua gaka tutware nja twenje direct macani Mombasa ni guo auction iyo andu atano andu atandatu makaiguithaniria makwĩnyĩrĩria mũrĩmi gatiri karoka wega na riria macani na kahua magire kũrĩhwo wega ũrĩmi ũgĩthiĩ thĩ na nĩkĩo twĩna problem ya ndora. One, kahua gũtirĩ twendagia kenda kũrĩa karĩ tene kahua karĩ macani marĩ number 1 followed by tea tourism ũmũthĩ ũyũ kahua ke namba 4 harĩ foreign exchange. Andu aria akiwa riu matongoretie na mbemwe ri ni andu aitu aria me Ruraya nio maratuhe foreign exchange iria nyingi muno. Utalii ni wagũire ni undu wa covid tutinakorwo na ageni nikio undu reno ina goro guo tondu one ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrendia kĩna kũrĩa kĩrĩ kĩngĩtũrehera ndora kĩrĩa tũrendia rĩ tũragũrĩrwo ta rũciũ rũtuĩku atalii aria matanoka kahinda kau kũrarĩ na covid rĩ tutinona ndora rĩu ndora ĩthiĩte ĩkĩhaicaga no ndĩna riboti njega. Kiria gitumire ndore haicio ũguo nginya hakuhĩ 140 rĩ nĩ tondu wa maguta o mweri twendaga milioni $500 kũgũra maguta na ndora icio nĩkĩo rĩu iraga tondu nĩcio iragũra maguta no twĩna ũhoro mwega nĩ tũrabangire tũraria na mabũrũri meho na tũraiguithania kuma mweri ũyũ wa kana tũkũheo maguta tũtakũrĩha tuheo thirĩ wa mĩeri 6. What that means gũtirĩ ndora tũkũhũthĩra mĩeri 6 wona twakũhũthĩra ndora milioni $500 cia kũgũra maguta ndora cikorwo irĩ nyingĩ ndora ikũrũke wenda kwĩra andũ aitũ ngwenda kũmahe mwĩhoko maũndũ macio mothe nĩ tũrĩkĩtie nĩ tuonete mabũrũri ma kũigana nĩ tũsainĩte agreement na rĩu maguta nĩ makwanjia gũka tũtakũrĩha cash tondu rĩu hau nĩho thĩna ũrarĩ tondu tũragũra na ndora ndora ĩyo nĩ ĩracindanĩrwo nĩ mũndũ wothe arĩa mararehirio kuma nja arĩa mararehirio kuma China marenda ndora nayo ya maguta nĩ nyingĩ mũno koguo rĩ tũngĩamba kũheo kaburĩki kau ka mĩeri 6 ndora nĩ gũikũrũka thĩ nĩthuĩ tũkorwo twecokanĩrĩria tũkorwo twebanga maũndũ macio ma ndora nĩ magũka wega. Mũrutani ndĩramenya wĩna kĩũria kĩgiĩ njohi na hau nĩho tũgũthiĩ nĩgetha tũcoke tũrore maũndũ megiĩ ũrĩmi na njĩra njega hihi no thiĩ na mbere. Nĩ bwega mbĩtagwo Mwarimũ Mawĩra Ntũtũ Mwari wa Meru FM. Ũkwaria mantu ja ũrĩmi ũkwaria mantu ja biashara lakini amwe na cartels na brokers kwĩna ũgwati bungi bunene mũno bwĩtagwa njobi cia ibango na ndawa cia mbũgita mũno mũno ja bangi ithuĩ thirikari ira ikũrũkĩte igeretie kũrũa na nteto ĩjĩ mũno na ithuĩ gĩtũrua thirikari ya Kenya Kwanza kinyayo nĩ gwetete nteto ĩjĩ na yauga ĩkamĩtegera na inya mũno lakini tũrĩ ũgwati-inĩ nasari imwe kaikwagana antu nya bakwita ngũgĩ iji tũkwarĩria ta miundene ibakũra tauke jotegera route yetu ya kuma Moyale kuja Isiolo Meru nĩ kũgwetwo mũno kũreta bangi ikuma na abo ashashamani
ntiumenya thirikari ya Kenya Kwanza ikathithia ate untu mwanya na uria kwanagitwa kenda tuthiria thina ije. Thengio muno. Niĩ Rigathi wa Gachagua ndina kĩeha kĩnene mũno na kĩrĩro kĩnene mũno ngĩrĩrĩra nyũmba itũ na ciana citũ, tondũ thirikari ĩrarĩ ho nĩ yetĩkĩririe njohi ciothe cia ibango iria ininaga andũ irehwo gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ. Anake aitũ nĩ gũthira marathira, rũciũ rwitũ niĩ ndingĩaria ũhoro waruo tondũ ndiũĩ. Anake aitũ matuĩkire zombies. Wa mbere tũrarĩ mũcemanio na magavana na president, na ndĩramera na president aramera ũrĩa mareka gũtingĩhotekeka. Magĩcaria revenue mahete license batch yothe. Wakoraga tauni kena nduka 10, nduka nĩ ĩmwe, mũkawa ũmwe, butchery ĩmwe, 4 7 nĩ bar. Na ti bar cia kawaida. Korwo nĩ cia kawaida nĩ sawa, iria ciĩtagwo on bar cia kũhingũrwo 11 ihingwo thaa 5. Bar hanyunja katauni kanyu getagwo atĩa? Au Kĩgogo-inĩ atĩ hena bar and restaurant. Bar and restaurant nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ iria ciakoragwo tene ĩmwe thĩinĩ wa gĩtaũni kĩnene, nĩ ũndũ andũ arĩa marehĩtũkĩra rĩ ũgakorwo no ũkĩrĩa irio na kũrendio gacohi na kĩ. Rĩu rĩ Kĩgogo-inĩ bar and restaurant nĩ ya gwĩka atĩa? Tondũ nĩ ĩrĩhagio igoti rĩ igũrũ rĩ, magavana rĩ makalicense irabu ciothe igatuĩka bar and restaurant. Then andũ arĩa marendia njohi ya ibango rĩ makarehe kũu thĩinĩ. Thigari ciageria kũhũrana nayo rĩ ikaremwo tondũ bar ĩyo ĩna license. Korwo njohi ĩrenderio na kũu mahuti-inĩ wĩra ũcio no ũhũthe. Nĩ njĩtĩte magavana mũcemanio na ihoya rĩmwe kũrĩ magavana, na nĩ maugire nĩ magwĩtĩkĩra na Ngai amahutie ngoro ciao matigecirie ũhoro wa mbeca, tondũ mbeca ici marongania rĩ cia gwaka barabara rĩ, barabara icio igathiĩrwo nũ? Ciana citũ ciakua ciothe nĩ njohi. Metĩkĩre license yume kũrĩo tũnengere na kada, o monganie revenue tũmatigĩre na kada yoega percentage ka administration maybe 10%, 90% yoyo nĩ magavana, no licensing ĩkũrĩ na kada nĩgetha tu license bar and restaurant taũni nene ĩmwe kana 2, tũtaũni tũnini off bar kahingũrwo 5 kakahingwo thaa 5. Ona ũngĩnyua kuma 11 nyue nginya thaa 5 no ko kĩrĩ mũnyui mũno nyue cuba 15 gũgĩkia kĩroko nĩ ũrĩkirwo ũthiĩ wĩra. Tene kwarĩ Tusker yani ndanyuaga rĩu ndikĩnyuaga ndahonokire, ĩtagwo Badaya, rĩu nĩ yagarũrirwo nĩ Badaya wa kerĩ. Macibu maitũ na borithi nĩ matũgũithĩtie, marutirwo wĩra-inĩ wao nĩ thirikari ĩrathire magĩtwarwo ũteti-inĩ wa BBI na wa Azimio magĩtiga wĩra wao. Ndĩrarĩ ha banana ndĩ hau Rwaka ndĩ ngari-inĩ ndĩrona mwanake akĩnyua bangi ndĩ ngari-inĩ anyuĩte bangi na akageria rĩgĩthiĩ atĩa agucĩtie mũthogoto. Ũndũ ũramenyire bangi wĩ ngari-inĩ mũnene? Ndikĩũrĩa kĩnungaga rĩu tũgĩkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ. Ndirĩ waira Jeff kũrĩ o kaũndũ njũĩ rĩu tũkoretwo gũkũ andũ-inĩ gũtirĩ mũrukĩ tũtoĩ, kĩnunga nĩ bangi nĩ tũĩ, changa nĩ tũĩ, gũtirĩ ũndũ tũtoĩ. Watuona haha rĩ ona tũkinyĩte haha rĩ tũhĩtũkĩire maingĩ. Ndawa cia kũrebia Rwaka na Mũchatha ngĩambata hau thĩ mbĩgua irendio ngĩhĩtũkaga ndĩroreire ũguo. Rĩu thigari ciakwa tondũ ũcio tiguo wĩra wacio itingĩkĩarĩria mũndũ. Mahoya-inĩ marĩa twarĩ rĩ handũ na hau twahĩtũka Karuri rĩ ha mũthuri wĩtagwo Sami Mũrata kwa ahurũkĩte ndathiĩte mahoya Macakaya. Borithi cihũire kũu iria ciũkĩte kũnangĩra bangi ĩragucio hau mahoya-inĩ. County Commissioner ĩmwe police commander mokĩte kũrangĩra Rigathi wa Gachagua magĩciria nĩ mũndũ mũnene mũno wa bata mũno. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa marehete
kurangira Rigathi wa Gachagua mundu tarani ni kurangirwo tondu ona gutire mundu ungimuria ni mundu wa andu famgira gucio ku nginya ngikinya handu ngihiukirwo na ndienda kuhiukirwo ndi muthuri tumia kene ndira ndikwenda kuhiukirwo na ngimera kuma ndauma kiamba wiro rutitwo gutire chere kuchuruka na chere ucio ni gwiro kurutwo nengwita mucemanio Nyeri ni ndende regional commissioner kura gwake mucemanio ni ucio regional commissioner korwo hau regional commander akorwo hau regional criminal investigator akorwo hau andu a county othe makorwo hau ma ACC mothe na ma OCS mothe ma Mount Kenya othe hau tulikanene nao ati ni makuruta wira katumanu maundu ni meri na ni ndirare marigu na ndirenda ni ithako tondu riu ri ni wiro uyu wa William Ruto na ni ndiraukua no ritu muno na muno kuria katonyeci kijo nyumba ino itu igituika mayathira ndigite-ini giki no njonoke muno ati nyumba ino yathira ndiroreire hetwo hoti ni andu a Kenya kuhitukira kura cia andu a Kirima gutuike ati nyumba ino yathira ni ndiroreire na nitwaritie na Kindiki na tukaiguithania wa nyumba ino itu na niturikanire next week wikija mwisho andu acio othe nitukumeta Eastern na Central thiini wa Mount Kenya region to nipo tugumigo muno twarie tuiguithanie magavana mothe ni ngameta twarie tuiguithanie tukire DO kana ACC maundu ni meri we na Njohi na Bangi mutiguikarania umwe wanyu no nginya athie riu we ni itua riaku we umenye kana wo guikara kana Njohi na Bangi wikate na tondu we niwe mundu ri niwe raithi gutua itua riaku mucemani ucio wikuo ni ngamwita na nie president ni ajirite na njoke njuge Njohi ici ciothe factory ici ciothe cirendia njohi ino ya guthondekwo ya second generation ni tuguciria uhoro wao tondu tutingitikira riu niguo ndirakwira ri na ndirija andu a KRA ona mukiendaga igoti ria njohi ri kungituika igoti riri ria njohi ni rikunina nyumba itu tutingitikira na kindu kiria kiritu muno na gikaturia ngoro yakwa muno ni ati mundu umwe urari munene muno thirikari ya Uhuru PS munene muno no urarehe njohi no urarehaga njohi iyo yuragite ciana citu thiini wa gitaro gia gatagati nawe ni wa gitaro gia gatagati PS okay ni uri ko mumui no urarehaga njohi iyo ya kunina ciana citu tutimo tondu nemo moyo gutire ru mutoi na nyumuri oguku ona nyumuri oguku gutire ru mutoi no mwituire mutiui ni mui njohi ira yothe iranina ciana citu ni urarehaga atongete agatongororoka ona akende mwire atiriri ni orage ciana citu kiriro gia tumia na ciana cia ndigwa ciana cia kaiti kona thayo we urenda gutonga utongororoke unine ciana ciene atimia matigwo makirira aikia nini matigwo matari na thuri tondu ciana icio no wacienina na njohi ukienda gutonga na gutongororoka we nawe umenye ndukona thayo nawe tondu kiri mutongu hiyo kiri na thayo ni ukugura ciana ciaku itikona thayo. Thank you muno gwicia tugucokera inde mbere tu mau menya ikeja kwithorwo kwina muntu wijikene uraretaga njobi enthuku muntu yuga kwina nkurani yawe na mwendia heroin kana cocaine kana bangi uria thirikari itumbo mujukiria matagaria hatire tofauti uri mundu ucio ndangirahutirio tondu no urakiugaga no rithi ndirakirugamirie no iri thoko-ini tondu irari nyingi muno irarehete no iragithiururuka na nitukuhurana nayo na niturahoya Ngai atuteithie tugie na favor thigari ituike cia gutuigua macifu matuike ya gutuigua na mwahuri biashara aria marendia njohi yo ya kunina ciana citu ri
ngai amahutie ngoro ciao maringwo nĩ tha maiguĩre ciana cia atumia tha tondu onao nĩ aciari ona makĩendaga baita ona makĩendaga gũtonga atĩa mamenye atĩrĩrĩ onao nĩ aciari na ciana icio ciao onacio rĩ mendia bangi na mendie njohi onacio no ikwenderio nĩ andũ arĩa angĩ ona bangi ona marendia rĩ no ciana ciao ikũgũra matigecirie atĩ kwĩ bangi ya ciana ciene na ya ciana ciao makwendia bangi na no ĩrĩ gũrũ nĩ ciana ciao. Mheshimiwa Orengine ni Mureithi we Mwaro kuma Embu. So issue yako ne ngirigasha urimi na nweka wega muno no waririria maundu megie urimi kuri kiru no ati ni ngwenda twaririe muno makiria indo ino ithatu kuretwo ukiaria na ukiuga no kunyitirira muno makiria thogora wacio na thoko yacio kawa manjani eria kwina indo ciingi muno makiria kuria Embu right now ni twisi wega muno Embu ni among communities kana tungiuga ni counties iri producer kana ithondekaga ikuragia makandamia na njira ya iguru muno right now tukiaria ugo murimi kararira because makandamia mashutete from 230 per kilogram to 30 shillings per kilogram issue ino ni ngwenda umearirie wega muno makiria steps iria kana makinyo maria magukinyokia muta thirikari vamwe noguo mbura no gweta ni mburu kwina fertilizer ino thirikari irarekereria murimi no rarigwa arairwa mbura ni ikoro nini agacoka akathie etera fertilizer ondo ararigwa kurathia atia so no mene in any chance weke communication here at least wereithie wega mubango ria thirikari ina guo wigie fertilizer ya raithi kwi murimi thengiũ mũno mũndũ wa kuma kũrĩa gwitũ Embu nĩ ũhoro wa ma nĩ ngoretwo ngĩaria mũno ũhoro wa kahũa na macani na iria na tũtirakoma kũrĩ ũndũ tũreka kwĩ mũndũ ndĩretete kuma Ethiopia aroka arandarĩria ũrĩa mahotire kũruta kahũa kao kwĩ broker magĩkendia thoko direct nĩ ngũthiĩ Ethiopia na arĩmi aigana ũna tũthiĩ tũkamenye ũrĩa mekire he mũcemanio njĩtĩte wa stakeholders othe a kahũa kũrĩa Naivasha abunge magavana maseneta arĩmi endia andũ a mĩthemba yothe twarĩrĩrie indo cia kahũa na macani ũhoro wa makadamia na makorobia onaguo no korwo president ndanjĩrire ndore no ndĩrarora agwetire iria ithatũ nene no ndĩrarora ũrĩmi wothe again solution ya maũndũ maya mothe nĩ kwehutia mũndũ ũcio ũragũra ciringi 20 agathiĩ akenderia China ciringi 500 ndarĩ bũrũri wĩtagwo Ghana ngĩthiĩ thoko karati ĩmwe magana kamwe na gũkũ ngũnia ĩmwe ĩrĩ ya karati ĩtumĩtwo iria ciĩ nja nĩcio nyingĩ gũkĩra icio thĩinĩ wa ngũnia to katacoka nĩ ciringi 200 rĩu rĩ maũndũ maya nĩgetha mahotekeke na nĩ ngwenda mũtũrekere andũ aya tũrongereire na mũtigatũkue ũru na president ti mũndũ mũkĩgu na ti mũndũ ũngĩananga indo cia bũrũri ati ecirie no arehe andũ nĩgetha atĩ marĩ indo cia bũrũri andũ acio tũrarehire wĩra wao nĩcio nĩ gũtũteithĩrĩria gũcaria thoko tondũ gũtirĩ ndawa ĩngĩ ma ya kwehutia mbũrũka ici irarĩa mũrĩmi karĩa nĩme mbarĩ yake mendero matũrĩte mahinyĩrĩrie mũrĩmi andũ acio no nginya tũmahĩte na njĩra ciothe na njĩra ya kũmahĩta ti gũtinda tũkĩmaugĩrĩria nĩ gũthiĩ gũcaria thoko direct tũmehutie raini-inĩ makaigua indo nĩ ciathiĩ gũtirĩ handũ marokĩra ĩyo noyo ndawa na wĩra ũcio nĩ tũraruta makorobia me hau makadamia me hau waru ciĩ hau karati ciĩ hau iria rĩ hau nyama ciĩ hau wĩra ũrĩa thirikari ĩno ya William Ruto nani ĩnaguo ũrĩa mũnene mũno nĩ gũcaria thoko ya irio na kwehutia broker gatagatĩ ka mũrĩmi na thoko na tũngĩ succeed na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia tũhote thĩna wa bũrũri ũyũ wothe nĩ wathira na nĩ tũrageria na tũtirakoma na nĩ tũkũgeria harĩa Ngai agũtũhotithia. Fertilizer tũrũgamĩrĩre wa thoko kwĩna issue ĩno ya you on record gũkorwa sometime back while you are in Embu oge campaign kana oge campaign cia Kenya Kwanza before no gwetiro kinagwa kwĩna price iria mwita thirikari wona mwaca thirikari price ya indo iria mukanirira ati agakorwo ni manjani makagendaga na price ino akorwo ni kawa makagenda na price ino na kwĩna indo iria cingĩ nacio twagwete iria nini tungiuga ino ithatũ nyitirĩrĩte iria manjani kawa na iria cingĩ
process ĩyo nĩkinyĩte va nginyagia rĩ mũrĩmi ĩ process ĩyo ĩho ĩtagwo guaranteed minimum return na wĩra ũcio nĩũrathiĩ na mbere na ũrĩhotekeka kũrĩka twamba gũcaria thoko ĩyo nĩgetha tũmenye kũrĩa Rũraya rĩ kahũa kiro nĩ mbeca cigana kendetio direct turute mahũthĩra tuge rĩu mũrĩmi rĩ arĩoyaga kĩna na itikananyihĩre hau wĩra ũcio nĩũrathiĩ na mbere na ndakwĩra twĩna mũcemanio wa stakeholders ya macani na kahũa ona irio ici ingĩ ciothe no tũgũthiĩ tũkĩroraga maũndũ macio no tũtarĩ tũrahota gũcaria thoko tondũ gũtirĩ mũndũ ũracaragia thoko nĩ mabũrũka maracaragia magoka magatũhenia rĩu thirikari nĩ ĩrenda kuoya wĩra ũcio wa gũcarĩria arĩmi ayo thoko tondũ thirikari ndĩrĩ na interest tondũ rĩu mabũrũka marathiĩ magatũhenia kahũa kũrĩa Rũraya nĩ ciringi 900 kilo magoka gũkũ matagũrĩra ciringi 70 rĩu rĩ mũrĩmi no ũrĩa arĩrwo atwara kahũa gake rĩ agacoka mũciĩ agetererwo kĩrĩa gekate akareherwo atwara macani make mathimwo rĩ akainũka o kĩrĩa akareherwo turenda mũndũ agĩtwara kahũa gake factory rĩ wathima okorwo nĩ kilo 50 rĩ ukoya calculator kana thimũ ukamenya kĩnani gĩakwa nĩ gĩgũka hau niho tũrĩ bataraitha rĩ nĩ tũrambire tũrahe arĩmi a macani othe 3500 kuma 7000 na macani mathiĩte wega ya kahũa na indo icio ingĩ makadamia na kĩ nayo ĩ njĩra-inĩ kĩrĩa tũrambire gwĩka tũrambire kũhe what you call first priority kũrĩa mbembe ciumaga tondũ nĩgetha thogora wa mũtu ũgwe kaunti 16 iria irĩmaga mbembe nicio tũrambire kũhũrĩra bataraitha yothe ya 15 billion nĩgetha mbembe ciambe igwe nĩgetha mũtu ũgwe andũ aitũ mahote kuona kĩndũ gĩa kũrĩa no program ĩyo nĩ ĩretagwo pilot nĩ ya kũgeria program ĩyo yothe ya mũrĩmi nĩ ĩgũthiĩ na mbere na nĩ ũrĩa tũrekire rĩ tũrahũthĩrire machifu maya na maheadmen marĩa marahũthagĩrwo ũru nĩ thirikari yengi ithuĩ tũramahũthĩra wega tũramera mathiĩ mũciĩ kwa mũciĩ matuoere data ya mũrĩmi wothe thĩinĩ wa Kenya rĩu twĩ nayo tukamenya wewe wĩna ĩka 2 ũrĩmaga kĩna wewe wĩna ĩka 4 ũrĩmaga kĩna rĩu tũkĩbanga bataraitha nĩ tũramenya atĩrĩrĩ bataraitha ĩrĩa ĩrendekana rĩ nĩ mĩhuko igana ũna ng'ania wa ng'ania rĩ gatonye wa mbũgua rĩ ĩka yake nĩ ĩmwe arĩmaga mboga arenda bataraitha ya CN mĩhuko 3 ĩgoka ta rĩu wĩra ũcio ũrarutwo wothe rĩu tubarĩ rĩ ĩragũrwo na voucher ũraingĩra thimũ-inĩ ũgeka koka kanyamũ gagoka rĩtwa rĩaku rĩkaumĩra tondũ tũraregister farmers 5,800,000 na wĩra ũcio tũrarutire gũtarĩ tene tũkũhũthĩra na twarĩhĩtio wĩra ũcio wa kũmap farmers othe nĩ consultant bilioni 12 president tũgĩikara thĩ nake tukiuga machifu maya rĩ na maheadmen maratwara mahũthagĩrwo ũru gũcarĩria Azimio kura rĩ handũ ha marute wĩra ũcio wa gũcaria kura rĩ matithie matwandĩkĩre arĩmi marathiũrũrũkire wiki 2 twĩna database yothe ya Kenya ya mũrĩmi wothe harĩa arĩ kĩrĩa arĩmaga ĩka ciake nĩ cigana rĩu rĩ data ĩyo no tũkũnengera magavana tondũ nayo ngirigaca no devolved o mũndũ amenye andũ ake niĩ ndĩna arĩmi aigana ũna gwakwa ũyũ arĩmaga kĩna ũyũ arĩmaga kĩna mahũthĩro make rĩ nĩ maya endaga kĩna rĩu harĩ planning yothe ya ũrĩmi wa Kenya rĩ nĩ njega tondũ twĩna database ya mũrĩmi wothe wa Kenya. Thank you. Twahingia ithaa rĩmwe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ndagĩka ĩmwe gatonye twĩna ithaa rĩmwe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na tũtigĩtie maũndũ maingĩ mũno tũtihutĩtie ũhoro wĩgiĩ health tũtihutĩtie ũhoro wĩgiĩ education tũtihutĩtie ũhoro wĩgiĩ security kũrĩa bandits na ndĩramenya o mũndũ ena kĩũria ndĩrona mware wa ithe witũ wĩ haha ena kĩũria kĩa health hena mũndũ wĩna kĩũria kĩa bandits na Mount Kenya nĩgetha tũcoke rĩu ndagĩka nini o mũndũ orie kĩũria nĩgetha ithuothe tũiganĩre tondũ ũmenye Gatonye ena arũmĩrĩri ake aingĩ mũno na twĩna ciũria nyingĩ mũno tũrenda gũkorwo tũkĩũria ũguo tũngĩoya the shortest time possible no tũteithĩke mũno katũria kĩũria kĩa health. Thank you ni waro mheshimiwa Mbitagwa Rwamba kuma Ngemi FM na mbere ya tuthie kwĩarĩrĩria ũhoro wa ũgima tiga ngũcokie rĩngĩ vai ũhoro wa kũceria thoko tondu kũrĩa gwetu mwena wa mbere acio thĩna yao nene nĩ manji rĩu tũkĩaria ũhoro wa thoko nao matina manje ma kũrĩma nĩ marona kwĩna ngũrani vau rĩu nĩ marorere rĩu atĩ ũhoro wa kũrĩma na manje. Thengiũ mũno ngwenda kuga kũria mathaa macio tũthiĩte wega mũno tondũ maũndũ marĩa twaria nĩ ngoro ya mũgĩkũyũ twaria ũhoro wa biacara twaria ũhoro wa ũrĩmi twaria ũhoro wa njohi ona tũngĩaga kwaria ndeto ingĩ ndeto icio nĩ njega tondũ icio nĩcio ngoro ya mũgĩkũyũ. Ũhoro wa maĩ marĩa mwĩtaga rũnji
nä å ndå tå kuä na nditå må no twä na minista witå gwä two Alice Wahome nä tå racenjirie model ya finance development projects tondå igoti ritå nä 2.2 trillion mathirä marä a twä namo na mä cara igathira tå kaga gå korwo na mbeca cia development nä gå komba tå kombaga tå rathondekire kä ndå gä tagwo PPP, public private partnership, na ndemu cia Embu ciä må bango-inä kå ndå kå u rä a twathiå rå kire mbere both south and north thä na wa mbere nä maä na gwä tä ri mwega må no na riua nä rĩega, it's a hot climate koguo ĩranindio maĩ ma kå rä ma ngwä re mä bango ä yo ä ho na nä ĩrathiä na mbere ona tå rarä na speaker gwä two må turira wa kå rä a Kanyambura nä tå raragia nake na maå ndå macio nä marathiä na mbere tondå nä maå ndå tweranä ire thä na wa mbere nä barabara na maĩ na maå ndå macio merä nä marathiä na mbere må ndå å gwä two MP wa mbere no thiä å gwä two rå kå nä arabangaga tå gä na auction ya mbũri harä a iciara ta ä rä a tå koragwo nayo kå rä a Kĩmarera na ndäramwä rithia abange nä getha ona ithuä å rä a tå thiaga kå gå rä ra andå acio arata aitå tå thiaga kå rä a Baringo once a year na mbũri cia iciara ona ciä cama gå kä ra cia kå rä a Kĩmarera na ndä rera rå kå abange tå ke na president na atongoria arĩa angĩ mbũri icio ciothe icokanä rä rio tå gå rä re andå acio nä getha onao mahote gwä kå ria koguo ngwenda kuga maå ndå ma mbere nä marathiä wega nä å må ndå gwä two Njagagua nä tå ramå heire wä ra koguo nä athiä te wega må ndå gwä two Genesio nä tå ramå heire wä ra må ndå gwä two Kano Kĩng'ang'i ciake ciä riko nä ngwongerera ngå nä getha ihe narua koguo rä må turi nä attorney general witå na ngwä ciria maå ndå makå nä tå geretie kå rorarora no nä njå gwä thä na kå rarä na ng'aragu na ndä ratå ma irio mbere north na mbere south na no gå tå ma irio ingä nä ndä ramenya andå mena ng'aragu koguo nä ngwenda kwä ra andå a mbere arä a må rathikä rä ria gathä na kau gekuo ka ng'aragu ä yo nä ä rie ä mwe ä rä a ngå tå ma irio nä getha andå aitå mahote gå teithä ka nä warå rä u tå gä tonya å boro wa vutia å gima nä na ciå ria igä rä ä mwe igå rå rä a aruti wä ra na twä rä u tå tå rathiä gå thondekwa twä ta a Kenya nä gå koretwo kwä na gå tura kwä ganä ra kwä arä a maratå thondeka manaces na ndagĩtarĩ makiuga kwä na agreement itai honored na maå ndå marĩa marenda ma facilitatwo nĩguo mabote kũthiĩ na mbere na wĩra wao ndice mũrarutanithia wĩra atĩa kana process ĩyo mũramĩthondeka atĩa na governors mwĩ ta thirikari nene ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũrigitani na wa magavana na nĩ twarĩ nao Naivasha na tũkĩmera mahote kũiguithanĩria tondũ gũtingĩtuĩka atĩ mandagĩtarĩ arĩa mandĩkĩtwo Embu mararĩhwo tofauti na arĩa me Kĩambu na arĩa me Kĩambu mararĩhwo tofauti na arĩa me Kĩritũ tũkĩra magavana mahote kũiguithania maranĩrie na mandagĩtarĩ na manurses mathondeke uniform salary scale allowances maũndũ mothe makorwo marĩ uniform o gavana ndakagĩrie gwĩka kaũndũ gake tofauti tofauti tondũ gatingĩhotekeka namba igĩrĩ twĩ na andũ makoragwo kũrĩa macindani metagwo CHV community health volunteer andũ acio nĩ andũ a bata mũno na andũ acio nĩmo twĩbangĩte nao tondũ ũyũ nĩyo ĩtagwo level 1 cost ya kũgirĩrĩria mũrimũ nĩ maita 9 ya kũgũthondeka kũrigita mũndũ ũrĩa cost preventing disease is 9 times treating koguo tũrenda thirikari ĩcokie mbeca ciao ciothe kũgirĩrĩria mĩrimũ na koguo rĩ tũrenda gwĩkĩra resources level 1 andũ acio metagwo CHV tũrarĩkanĩra na governors 1 na ndĩrarĩ na donors marokete kũnyona matongoretio nĩ ambassador wa America na arĩa angĩ mateithagĩrĩria ũhoro wa ndawa na indo iria ingĩ tũrarĩ nao na andũ a KEMSA nĩ tũkwenda matũteithĩrĩrie na glucometer ya gũthima cukari matũteithĩrĩrie mũno na ndawa cia BP tondũ gũkũ kĩrĩma-inĩ ĩyo nĩyo mĩrimũ ĩrĩa tũtangĩte mũno na andũ makuaga matakũmenya andũ acio makoragwo magongona-inĩ mothe magĩthima andũ tũmĩrimũ tũu nĩgetha gakĩoneka nĩ karaumĩra gakahũranwo nako tũrarĩkanĩire thirikari itũ nĩ tũrĩmaheaga kanyamũ ga kũrĩa tondũ marutaga wĩra wa kwĩrutĩra nĩguo tũma encourage nĩ tũgũthondeka tũrarĩkanĩra na magavana ciringi wa ciringi okorwo araheo 2,000 gavana akaruta 1,000 ithuĩ tũkaruta 1,000 andũ acio tũma motivate na tũngĩhota kũ motivate andũ acio
tumacarĩrie macini cia kũigana makorwo mĩciĩ-inĩ. Mathĩna maya maingĩ mokaga gũtuĩka kĩũndũ kĩnene magatuĩka kĩrĩma, no mamenyeke matarĩ marakũra mũno, mahote kũhũranwo namo matanagĩa goro mũno. Koguo kau nĩko kaũndũ kana twĩ nako thĩinĩ wa kũgirĩrĩria ndwari kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩ waro wauga wĩra waku mũnene nĩ kũrũa na makatels. Nĩ tuonete mangavana mena kĩngĩrĩro kĩnene nĩ ũndũ wa ũhoro wa ndawa mathibitarĩ kũra. Kwĩna ũrĩa mararutithia wĩra na nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mũraiya kũvinyĩrĩrĩka nake tondũ athiĩ thibitarĩ rĩa arakora gũtina ndawa na ndawa nĩ ngũre. Nĩ twĩrĩte magavana marore mũno tondũ wĩici wa ndawa ũiyagwo na andũ arĩa mekũu thĩinĩ wa thibitarĩ. Ena chemist gake hau kona-inĩ, ena karaboratory gake hau kona-inĩ. Wathiĩ thibitarĩ ona kwĩna macini ũkerwo gũtirĩ, ũkandĩkĩrwo ũkerwo thiĩ hana na nĩ yake. No ũcio nĩ wĩra wa magavana mekĩre mikakati ya kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, mahote kũgirĩrĩria wĩici wa ndawa. Ta gũkũ Nairobi nĩ iranyitirwo nyingĩ mũno ndawa ciyĩtwo nĩ aruti a wĩra, wĩici wa ndawa, na mamenyerere andũ matige kũimwo ndawa thibitarĩ, magathiĩ kwenderio ndawa o iria ciyĩtwo thĩinĩ wa thibitarĩ, tondũ maiyaga kũu thĩinĩ. Mũndũ akahingũraga chemist gake, akahingũraga clinic gake, wathiĩ akwandĩkĩra agũtũma clinic-inĩ gake kaga chemist gake. Thengio. Njĩtagwo Martin Ndung'u wa Kamande, ũyũ nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Gĩceru, mbarĩ nene ya Gĩcembũri, mũthuri wa rika rĩa Maina kuma Cero FM. Kĩrĩa gĩakwa gĩgũka he maũndũ megiĩ gĩthomo. Mwaka ũyũ ciana nĩ ikoretwo ithomete na nĩ ithiĩte mid-term, no wathikĩrĩria ciana nyingĩ makĩria irathire junior secondary matiramenya me primary kana me junior secondary on structure ndĩrakorwo igĩthiĩ na mbere. Na tũronire nginya minister wa gĩthomo akĩaria kũiga makĩria ya ciana 50,000 itirĩ iroima kuma primary ithiĩ junior secondary. Twĩha gĩthomo-inĩ makĩria rĩrĩa tũrarora mũtaratara ũyũ wa CBC? Thengio mũno mũndũ wa rika rĩa Maina. CBC nĩ mũbango mwega, wĩna matanya mega, no ndwabangirwo wega, tondũ gũtirĩ mũndũ woririo mawoni. Thirikari ĩrarĩho ĩrarĩ ya kwĩhũra gĩthũri na ndĩathikagĩrĩria andũ. Koguo rĩrĩa mendire kũrehe CBC gũtirĩ mũndũ moririe arute mawoni. Nĩ ngũririkana minister warĩho wetagwo Amina Abdalla akiuga tige kũhanyũkio tũtirĩ tayarĩ. Nĩ uga no mũririkane kiuga tũtirĩ tayarĩ. Mũthamaki ũrĩa warĩho akĩhũra metha akĩmwĩra bana thiĩ na mbere nayo. Ĩkahanyũkio ĩtarĩ na mũbango na gũtarĩ mũndũ warĩirio. Ĩgĩkorwo ĩ mathogothanio. Gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ. Rĩrĩa twacaragia kura tũgĩta andũ othe a gĩthomo tukĩmoria ũrĩa makwenda, magĩtwĩra mũbango ũcio warehirwo ũtarĩ na mũbango na nĩ ũkwenda wĩkwo marekebisho nĩgetha ũtuĩke mwega. Rĩrĩa twaingĩra thirikari-inĩ president witũ William Ruto amũrire kamĩtĩ ya kuoya mawoni ĩtagwo Presidential Working Party on Education Reforms. Kamĩtĩ ĩyo ĩtongoragio nĩ professor wĩtagwo Mũnavu na ĩna maprofesa maingĩ mũno, wa professor Kĩama wa University of Nairobi, principal witũ wa Kenya High witũ Virginia na andũ angĩ. Marathiũrũrũka Kenya yothe maroya mawoni na marerwo nĩ andũ CBC ĩna mahĩtia maingĩ ta njohi ya mũtu, no itanya nĩ rĩega. Kamĩtĩ ĩratũrehera kĩndũ gĩtagwo interim report ĩrĩa mwetaga tene kwa magathĩti habari kwa ufupi, ĩgĩcoka gũka habari kamili. Magĩtwĩra mawoni marĩa tuoyete rĩ, andũ marenda junior secondary ĩikare primary, tondũ icio nĩ ciana itingĩthiĩ twarwo secondary, itikinyĩtie, na gũcitwara secondary nĩ ngarama nene mũno na gũtirĩ na secondary cia kũigana. Nĩguo president etĩkĩrire muktasari wa habari, tukiamba tukĩrũgamia tukiuga junior secondary school ĩikare o primary. Na nĩ ũndũ ũrĩa ahanyũkirio gũtarĩ mũbango rĩ, nĩkĩo kwĩna mathogothanio macio. Tũrakũrire thĩna mũnene mũno mũndũ witũ.
na nä tå rageria kå hå rana thä na å yå na nä thä na twakorire wä kä rä two nä andå arä a mathire tondå mekire kä å ndå mahanyå kä te gä tarä må bango gå tarä må ndå marä irie rä u ithuä tå rekorire twä na mathä na maingä må no marä a tå rageria gå cokia raini maå ndå macio tå gå thiä tå thondekete o kahora riboti ä yo ya gä thomo nä kuma må ico wa mweri å yå na nä gå korwo nginya na ndå mä rä ri kana recommendation å rä a tå gå thondeka university citå nä nacio university ciä na thä na må ingä må no tondå itirahota kå rä ha nginya mĩcara tondå nä twekärire university nyingä må no gå tarä mbeca nä kå rehe maumä rä ra ma riboti ä yo nä mo rä u mahotithia president na thirikari yake gå tua tå gwä ka atä no njä re andå o å rä a maratwä rire CBC ti kä ndå kä å ru nä kä ndå kä ega no nä kwenda marekebisho maingä må no na marekebisho macio nä magwä kwo no nä tå rakä rire minister atä rä rä mwana wothe å rathiä junior secondary angä korwo må ciari wake ndarä na uniform ndakaingatå cukuru nä athomere rä athomaga nayo tondå uniform no nguo ti erä må twe atä nä kå giria athome kahinda må ciari eharä irie kå gå ra uniform ya junior secondary school gå tikage mwana ona å mwe gå ikara må ciä mwana nä athomio nä arathomaga nayo kamå ira maå ndå maya mathondeketwo magä re na wiki ino nä tå kå rekereria mbeca cia junior secondary school nä tå rambä te tå karekereria cia primary na cia secondary cia capitation rä u iria itigarä te cia junior secondary school nä getha cukuru cihote gå teithä ka no ngwä re nä mahena thä na tondå marekebisho mekirwo gå tambä te gå ikarwo thä stakeholders matathikä rä irio tondå magä rirwo mete arimå mamathikä rä rie mete aciari mamathikä rä rie mete anene a gä thomo mamathikä rä rie mathikangä rä rie macoke moe maoni ma maprofesa na andå arä angä mamenye CBC nä gå ikara atä no tå gakiuga mwana arä gå gä ciarwo ndä ndateagwo gå tirå tå ngä gä ka nä agä ciarirwo ugaga kä onja kä a mwene rä u rä CBC tå kå mä oya å rä a kä hiana tå gerie kå mä rå nga ngai atå teithie tuone kana nä gå ka raini na nä gå ka raini na ngwä ciria tå thiä te å guo mbere nä tå kå mä cokia raini na arimå nä makå iganä ra ciana nä kå iganä ra aciari nä makå iganä ra na nä gå ka wega ũkĩgweta hau harimũ mũbango wa arimũ tondũ na wathiĩ thukuru citũ cia primary ratio ya ciana harĩ arimũ ĩrĩ no ta ĩthĩ na igũrũ mũrarora atĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩongerera arimũ thĩinĩ wa thukuru citũ makĩria mwena wa primary mũndũ wa rika arĩa maina reke ngwĩre tũrakorire thĩna mũnene mũno ko tũrĩ iguoya ona no tũre bũrũri ũyũ tũthiĩ bũrũri ũngĩ no tũtingĩkĩũra tondũ na ithuĩ tũrĩ njamba na tũrĩ arũme arimũ kũrarĩ thĩna mũnene mũno tũrandĩkire arimũ 35,000 35,000 teachers ũndũ ũtarĩ woneka kuma rĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi mwaka ũcio ũngĩ tũkwandĩka andũ angĩ arimũ angĩ 35,000 ũndũ ũcio tũgĩciria tũkĩhoya kura twendaga arimũ 116,000 116,000 twatanyĩte tũhũrane na ũhoro ũcio na mĩaka ĩrĩ no rĩrĩa tũrokire tũrakora makũmbĩ matirĩ kĩndũ tũrona ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka na mĩaka ĩrĩ na nyendaga kwaria ndeto cia ma tondũ icio nĩcio itũraga ũhoro ũcio nĩ wa mĩaka 5 koguo tũgũthiĩ tuoete arimũ 35 kahora kahora tũkĩrĩkia tamu ĩno ya mbere tũhetwo tũgĩkinya mwaka wa 2026 tũkorwo gap ĩyo ya arimũ aya yothe nĩ tũkabĩte na tũkongerera na koguo njuge arimũ nĩ tũgũthiĩ tuoete twĩna arimũ 400,000 arĩa qualified matarĩ wĩra koguo na tuoya acio 150,000 116 120 marĩ o kuo tũgakĩhope nacio private school nĩ kũma absorb na arĩa angĩ nao makĩiga mawĩra mao meke tuition meke ũrĩa magwĩka ithuĩ nĩ tũkuoya tũkũhota no ũhoro ũcio nĩ tũraruta na no kũritũ tondũ bũrũri ndũkĩrĩ mbeca no twĩna kĩrĩa gĩkuoneka no tũgũthiĩ tuongerere ratio ya arimũ kahora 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 nginya ikinyanĩro rĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhiana excuse atwa kithomo mbere tutiroma kithomo ni tafadhali ibwega muno nontu bwa intervention ya thirikari gukonene na Meru University ituje kurai na kathina gaka nene lakini gukurukira thirikari thina ni rathirire Meru University gwe campus bambĩrĩtie kuntu gugwitwo Marimba Farm na ĩrĩa gwatĩrĩte Marimba Farm ni Ministry ya Agriculture ĩrĩ farm ya research na ng'ombe
nĩ baete Meru University 50 acres community nĩ ĩtĩkĩrĩtie lakini bati kumba gwaka nontu batiei title na kwĩna thĩna ĩtirerewe kana ndi Meru University gakwenda ku pull out na turirwa kwĩ partners barejete bakenda gutetheria kwaramia university ĩu at the Marimba farm indi they want to pull out ntije ni intervention ĩrĩkũ thirikari yomba kuthithia kenda Meru University yomba kwarama itonya Marimba farm maundu ma Meru University nituguthondeka riria kurari na thina gatagati ga council na vice chancellor na kuragia na maundu maingi ni turathondekire council njeru na minister aroka areka graduation arehe council yo na turaheana chairperson mwega muno wetagwo Mrs. Karangai no urari commissioner of revenue allocation mutimia gatha mukindiriku na ni aguthondeka university yo mena council yake na njuge kaundu kau no njage gukumenya tondu ndikoi twarikia ni ukuhe details icio ni ukuhe details icio gathina kau tondu no njage gugucokeria tondu ni ndi ndakaigua rita ria mbere nigetha njarie na minister wa education njarie na Mrs. Karangai atwire niki uria tukwenda tukene tugwika njuge university citu nyingi ni ithukite twina problem university citu ciothe thiina wa kirima giki university ya Meru haria Chuka university ya Embu university ya Karatina university ya kuria Kimathi na university icio ingi ciothe ni tuguthondeka tucihe councils njega andu professional tucoke tucicaririe chancellors andu ega na ni tukugeria muno ma vice chancellor matige kuma hau nja tondu problem iria nyingi muno tunacio university ni vice chancellor kuma o hau akaigirio wabebe-ini wa itura na njuku na muhuhu wa itura gutiri vice chancellor kuma hau nja ni aumagare athie kundu kungi uke mundu ungi utari wa kuu no horo cio ntwaricira president tukaiguithaniria tondu twina mathina macio tondu nironire nginya ma vice chancellor makirugama ite kaigua mundu ma vice chancellor ni arugama gite kia governor na ario ku university thiini tukwenda vice chancellor kwanza ici cia guku kirima-ini ni ndi handi mutongoria wa ruriri ruru rwitu university ici kwanza cia guku ni nguhakikisha ona ngirora ingi cia Kenya na Jesu ajiririe Jerusalem na ngebiciumaga na mucii na wega umaga na mucii ningi muyu kauga anagiria kayo guku gwitu university ici ciothe ni nguhakikisha ati gutiri vice chancellor iguo korwo ni kuria Kimathi University vice chancellor hau mwega muno wetagwo Kioni ni akinyete ku retire kwi handu tukumutwara handu hangi nitukuhakikisha vice chancellor uria guka hau na kuma hau nja akuma na kundu kungi nigetha ukarute wira atari na ndeto cia hau itura hau nja koguo maundu macio nituguthii tuthondekete Aigwaga sana mheshimiwa okaire mbeta mwana nti wa Mugo FM na thina ya Meru University Marimba campus hata itaki mambo mingi ni wewe tu kupiga simu useme title ya Marimba University hata si mambo mingi nitapiga asante utaniambia nitapigia nani na nini hiyo sinikupiga tu simu iko hapa mwenye kupiga iko na wewe nipatie mwenye kupigiwa na namba asante tutakupatia ibwega na ndi kuri tariki 21 mweri wa mugwanja 2022 nwetere ceremony na ugwete ceremony wali na mucemano wa siasa kuri mtu wenda agitika MCA na kiama kia UDA ararunga marori atiri ina mwenda mbije wetere uramucokeria uramwira mwenda mbije we ajukirwe na antu banene thirikari-ini yiwira umire na wabera antu basirimo ruona bwatuthura twetagitine tukaburetera mwenda mbijewe last week turari na ngina mwenda mbijewe studio akireraga na video nula kanya gate kongana akwikira kinyo kenda wona arintumite na antu bamiru bari ude atiri nonto ugire mwenda mbijewe moyo na ajukiri thirikari wingi inari na womba kwithira boka murekeria kinya kethira kari nchera boko winchera ali gintu kingi mamake amejaribu sana kukuona lakini ameshindwa so na ndi na kuromba uria omba kwithira akija kwija kuona boi bombo kwenda mbicho tonte kwenda kwale mono to babangi wajairi mambo ya miraa vile tu umetujibu niseme tu kwa Kiswahili ndio nakanda wasikie hata mkitafuta soko kama nakanda inaendelea kusema miraa ni ndawa ya kulevya hakuna mzungu atakubali miraa iende kwake serikali inasema ni ndawa ya kulevya so watu wa miraa wanasema ambia nakanda watoe miraa kwa ndawa ya kulevya on the other hand hii fertilizer hii ya serikali ya tuseme ya pesa kidogo yewe itera kinya de woni bitera kameme na rukiri
na indiraboririe ndene miru uti muntu urona fertilizer na mbura ni iraurire ile gakinya lakini tuanzie na Mudambi Jiwe. Ni njui ni tugire nituguteithia uhoro ucio na maybe twakirikia ni ukuhe details icio na mutimia ucio rogari aranjaria ni tukubanga ni aguka kuna shida. Ofisi yakwa ni open na nie ndire maundu maingi ndire maundu forte ni ndi uria ndaturaga ndicenjetie na ndingicenjia ndi mundu simple na ni tukumuthikiriria nigetha uria tungihota gwika ni tukumuteithiriria. Ndakwira fertilizer turanjitie kwa bread basket riu ni nguria haria fertilizer ya Meru ikinyite ndauma ha ni nguria Lenturi tumenye haria ikinyite na tumenye haria angiko hena kathina nigetha tuhingure nigetha ihote gukinya. So dai mambo yanakanda na miraku yaka miraku ndaya za kulevya ithuire mumianiriri. Thank you muno Deputy President. Njitagwo Henry Kissinger kuma Muoroto FM. Ugaga we mwana wa Mau na tukoretwo twina aciari itore maruire bururi uyu uyathi uria turakenera rucini rwa umuthi na aingi ao turonire mundu ugwitwo Mukami wa Kimathi ugithie kumuruta thibitari na thirikari ikiingirira aremetwo ni kuriha mbiro. Hihi thirikari ino ni atia gwika tofauti na thirikari iria ingi makoretwo makiririra aingi ao makiuga matire migunda matire mona uteithio makorwo magiteithika na kunyitithania na kiuria kiu uhoro wigimainie na mbeca cia andu akuru? Thank you muno. Ithuĩ ciana cia Mau tuturaga turiraga tondu gutire kindu tuonire twarikia kuruira wiyathi aciari aitu. My father Gachagua Aririani aturaga mutitu wa Mount Kenya athondekaga micinga ya Mau maitu nake akuaga buruburu rithathi kuma kiganjo kuria kwa borithi akaiyirwo agatwarira Mau na marakuire matari mona kindu kia Mau na ni aingi makuire matari mona kindu kia Mau. Riria bara yathirire muthungu Mungeretha ni arutire mbeca bilioni 30 mbeca cia pounds cia kugurira Mau ithaka iria yari athungu na mwandu aria mokire athungu airu mbeca icio makioya makigura migunda igituika yao magitunya Mau. Migunda uyu muthi eturaga guku makirima maika iriagwo ni thia na thwariga nayo Mau ithikagwo kaburi cia raia. Mau irakua mundu atari handu angithikwo no migunda ya Mau ni yairwo igicoka indo iria ciari cia Mau ikioyo ni ngati na komerera na kamatimu na tukunia. Njuge no nemwo niguo gitunya andu acio migunda ya Mau tondu makiri na taito na makiri na hinya muingi muno ona ukumoria tu Ngai okorwo no mahutie ri migunda ino irario ni thia na thwarigari na niguo mugitongire niguo mwina indo nyingi ri na indo ici mwatunyire athini ya Mau ri no gutonga muratongari na gutiri undu mureka nayo ri kai Ngai atangimuhutia mukirenge ona nuthu ri ikigairwo Mau ira mwatunyire no matingitikira na matingiigua. Kaithio tugwika ni tukugeria Ngai agutuhotithia andu aria maikaraga icagi iria ciari cia Mau ni nguhakikisha ni maheo taito mundu no ko ni point 10 one handu angithikwo ona korwo ni 6/3 akione ati angihuruka handu agutwarwo kaburi karaia ri agithikwo hau tu gugituike ni agithikwo handu hake. Koguo icagi ciothe iria ciari cia twatwaritwo ni muthungu uma ithamirio icagi icio ni wira wakwa na ndirire Kimani wa Ngunjiri ucio niguo wira mwana tubire twina president umuhe wira ahakikisha ati icagi icio ciothe ni ciaturangwo na mundu o haria ari ni aheo. Ni ndari kuona mutimia wa Kimathi na ngimuririra muno na ngiigua uru muno na ngimuhoera tondu ndenda ni Kimathi wa Waciuri niwe kiririkano gitu ya thakame iria yaitikire ya mundu muiru akihurwo ni mbari ya Nyakeru na ni tuonire thina muno ni tuonire thina muno ni muthungu agitutunya migunda itu na wiyathi witu na andu acio maire migunda
ya mau no makunyanire Kimathi na no matangiretikirie Kimathi amenyeke kuria atwarirwo na mahindi make kuria mari kwenda kwira andu a nyumba itu ni twaiguithanirie na president ono kono tuli mu ni gwika undu ungi tu mutimia wa Kimathi ndi atumire PS ugwitwo Wachira Watoto njĩrĩtwo nĩ president athiĩ acarie mũciĩ wa Gĩtĩo tũgũrĩre mũtumia ũcio wa Kimathi tũgathiaga kũmuona tũkaririkana njamba itũ ĩgwĩtwo Dedan Kimathi wa Waciuri handũ harĩa othe merutĩire kũhũrana na mbarĩ ya Nyakerũ ona tũngĩremwo nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mũnene tũcokie Gĩtĩo gĩa Kimathi na mũtumia wake handũ harĩa othe marũire wĩyathi nĩ ngwĩta mũcemanio ndirambĩte kwamba gũkĩmenya thirikari ĩgũikara atĩa rĩu nĩ kwega rĩu twĩna ma minister twĩna ma PS na ndiendaga kũingĩra ndeto-inĩ nyingĩ itambĩte gũkĩrũnga wĩra rĩu obici nĩ njega maũndũ nĩ mega nĩ ngwĩta mũcemanio wa andũ a Mau o constituency andũ 22 thĩinĩ wa Mount Kenya region na nĩ mũcemanio mũnene tondũ nĩ makĩria andũ 2,000 tũranie ciũria manjĩre ũrĩa mareciria tũngĩka niĩ ndĩcirie ũrĩa tũngĩka at least ona kũngĩaga ũndũ ũngĩ maheo gĩtĩo kĩao na mamenyeke mekuo tondũ nĩo marũire wĩyathi ũyũ tũkenagĩra ũmũthĩ ũyũ wa mũndũ mũirũ na twarĩkia kũhotana gũtirĩ mũndũ wacokire gwĩciria ndeto ciao nĩ ngũririkana 1964 merirwo maumĩre wĩyathi nĩ woneka arĩa maumĩrire gũtirĩ waheirwo mũgũnda arĩa maregire kumĩra gũgĩtũmanwo makĩũragwo nĩ tũgũkĩririkana General Baimunge kũrĩa Meru General Mwariama nĩ tũgũkĩririkana Stanley Mathenge wa Mĩrũgĩ nĩ tũgũkĩririkana andũ a General China wa Rũciũ wa Itote nĩ tũgũkĩririkana Field Marshal Muthoni na njuĩrĩ ciake nĩ ciĩrĩgĩte gũtinia tũtiũ kũrĩa ciatwarirwo tũtiũ ciathiaga kũruta magongona marĩkũ tondũ no tũgũkĩrigwo mũtimia Mau angĩtinio njuĩrĩ yake nĩkĩ na yatwarirwo kũ ũhoro ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno twĩ ciana cia Mau na hihi tũgeciria ndeto icio nĩcio itũmĩte Ngai witũ arakare nginya tũkaga mbura tondũ njuĩrĩ ya mũtimia ũcio nĩ yagĩrirwo ĩgĩkĩrwo gacuba tũtiũ kũrĩa yatwarirwo tũtiũ yathire kũruta igongona rĩrĩkũ no njĩre andũ a Mau at least mwana ũmwe wao thirikari-inĩ na kwoguo maũndũ mau makĩario ndĩ hau na nĩ ndĩramathikĩrĩria na no ngũgĩta atongoria acio nĩ ngũcaria Gĩtũa Kahengeri na arĩa angĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria tũcoke Parang'inyo tũkĩũrania atĩrĩrĩ onokorwo nĩ twakĩonire ũru rĩ onokorwo indo citũ ciothe nĩ twatunyirwo nĩ mbarĩ ya Kĩmendero rĩ tũngĩcarĩria Mau na ciana ciao gĩtĩo na njĩra ĩrĩkũ ona tũngĩaga gwĩka ũndũ ũngĩ makĩheo recognition ĩyo nĩ ndĩrakĩgeririe mũthenya ũrĩa tũrarĩ na igongona mũtumia wa Kĩmathi magĩũka nao magakĩmenyeka me hau tũmenye nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha andũ acio makaheagwo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire ona maingĩra maobici makaheo gĩtĩo magĩa na kaũndũ magakĩmenya nĩ atĩa na nĩguo ndĩrenda anake aya aitũ anini nĩ ngũmeta Kĩmani wa Ichũng'wa Ndĩndĩ wa Nyoro Methu kuma kũrĩa Nyandarua Karũngo wa Thang'wa mũndũ ũgwĩtwo Mũrango kũrĩa Kĩrĩnyaga anake acio nĩ ndĩrenda gũikara thĩ nao nĩgetha tũcire nao ndĩmahe history ya Mũgĩkũyũ ndĩmahe history ya Mau na ndĩmere magĩe na ũcamba wa kũrũĩra nyũmba ĩno itũ na matikanetigĩre na maikarage mendanĩte tondũ thũ citũ nĩ nyingĩ nĩgetha nyũmba ĩno itũ ndĩkae gũkahobanĩrio na ndĩkae gũgacirĩrwo tũtoĩ kwoguo anake acio aitũ nĩ ngũmacokanĩrĩria nyanjie kũmahekerera kahora o ngĩmaharagĩria tondũ nĩ ngwenda kũharĩria anake aya nĩ ũndũ wa rũciũ tondũ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhukarũkaga. Thengiũ mũno mheshimiwa. Ĩ hihi mũhoro wĩgĩmaine na mũbango wa thirikari kũrĩ mbeca cia andũ akũrũ na ningĩ mũbango wĩgĩmaine na Inua Jamii? Thengiũ mũno. President nĩ aheanĩte directive watho mbeca cia andũ akũrũ nĩcio iria ambaga kũrĩhwo ithuĩ tũtararĩhwo mũcara tondũ nĩkĩo kĩhoto gũtingĩtuĩka andũ maraheo ciringi 2,000 tondũ nĩ akũrũ metagia nacio ikaninaga mĩeri 8 itarĩ cioka ũcio nĩ ũrimũ na nĩ ũndũ tũtangĩhotekeka
na president ni araugire na minister witũ Florence Mbore na ningũmũhũrĩra thimũ ndauma handũ mũria harĩa akinyĩtie arerwo ni president tuikarĩte ithuothe hau kamĩtĩ yake ĩrĩa aciraga nayo ya cabinet tutarĩ ithuĩ tũrarĩhwo president nĩ itarĩ ndĩrarĩhwo na deputy wako ũgĩtũrigijia tarĩ ararĩhwo twambe tũhe andũ arĩa akũrũ mbeca ciao onokorwo no 2,000 rĩ ikinye on time nĩ tũgũcoka nĩ tũkwanjia exercise kuri andu matandikithĩtie rĩu makinyĩtie mĩaka 70 na mũtũmarehe system-inĩ na mũmanjie kuona kĩndũ kĩao no tũremwo nĩ kuongerera makĩria 2,000 icio ũrĩa tũngĩrendire nĩ ũrĩa gũkĩhiana no reke tũkĩhakikishia atĩ ici 2,000 nĩ ciakinya itagwĩka atĩa itagũcererwo. Mheshimiwa Kituma Makadimo tũrĩarĩria mantu ja Asra Fund wategera ayuthi para paingĩ batena ngũgĩ na nĩ thuganio rĩao bategaĩra ati mbeca icio mbo batethere kenda bomba kwithira betetheria maisha jao kana kwambia nyatu biashara lakini mbeca iria bakunenkerwo mbeca kidogo sana itumba kubatethi nini mubango jo thirikari ijui kukenda kwithwa kwina that tumba kwithwa antu bara bakiona ngugi kana nyambeca icio Asra Fund kibatethairi mbeca icio ti nini nĩ mbeca nyingĩ na nĩ njega cia mundu no harĩa thĩ no harĩ wewe nĩ mbeca nini mũno 500 we ndũngĩona tarĩ mbeca na nĩ kĩhoto tondũ hihi mũcara waku nĩ wa 60 80 kana 100 na no njega ciringi 500 atauni kanyu getagwo atĩa gatauni kanyu Kĩrua hau Kĩrua mwanake ũgũraga mbembe cia njũa gũcina 500 ena stoko ya kiumia kĩmwe agathiĩ hau akoya 200 akagũra mbembe akoya 100 akagũra makara 100 agatiga mũciĩ ikĩrĩo nĩ mũtumia na twana akendia mbembe ciake akahuta akendia mbembe cia 300 akona 600 akongerera kũrĩa thoko ukagũra melon kamĩatũranga melon ya ciringi 70 ukendia kona 100 ya 20 kũrĩa thoko itũ ya Karatina he mũtumia wĩho akombire 500 arahũrire thimũ aranjĩra rĩu akombete maita 19 akomba 500 akagũra marehe merĩ ma waru akendia kona baita akendia akarĩha akongerera anjirie gũkomba 500 rĩu arakomba 3,000 tondũ mbeca icio irathiĩ wakomba ũkarĩha ũkongerera value yaku ya gũkomba mbeca nyingĩ tondũ itingĩanjirie gũkomberwo mbeca andũ aingĩ nĩ makũra nacio ũngĩakombeire andũ 5,000 gatonye no thimũ akũhũra acarie headset ĩngĩ aingĩre hau anyua kĩrĩa aranyua aumĩrie mbeca icio no nginya tũngĩa na no wega gũkũria andũ aitũ a biacara mamenye biacara yanjagia thĩ na nĩkĩo nyamũ ĩno itũ ĩtagwo bottom up start from bottom ũkanjia na 500 ũkaruta wĩra ũgoka 1,000 ũkaruta kuma 1,000 ũgoka ya 500 kuma ya 500 2,000 3,000 4,000 up to 50,000 rĩu nĩ tũranjĩrĩria programu ĩngĩ rĩu ya chama ya Gumbacho ya andũ mena gacako kao ya kuma 50,000 nginya 500,000 rĩu mwĩga kurubu nĩ mũgũkomba 100 mũrute wĩra wanyu koguo rĩ so far tũkombeirie andũ ciringi bilioni 19 na kĩrĩa kĩrangenia mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ atĩ andũ nĩ mararĩha nĩ ndarĩ na wasiwasi atĩ andũ mahota kũnengerwo mbeca ici mahorie thimũ tumĩrie no niĩ nĩ ngenete mũno atĩ andũ mamanya andũ ti aici na andũ ti aganu andũ arĩa aingĩ nĩ andũ ega kwanza atimia ndiĩ nguga atĩa ngoro yakwa ĩgakena nĩ atimia aitũ mũno tondũ mararĩha atimia arĩa othe tũhete gũtirĩ ũtarĩhaga arũme rĩmwe nĩ magũkĩhũra kona na ũkĩhoto tondũ na ithuĩ tũkĩgĩa maũndũ maingĩ no atimia arĩa othe makombete mbeca ici ciothe nĩo a mbere kũrĩha na gĩkeno gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũtumia akũra Jeff mũciĩ nĩ wakũra ta rĩu rĩrĩa tũraheana irio ici tũheanaga cia mbembe na mboco na mĩcere ndathiĩ kũrĩa rĩu atimia nĩ mambe maheo mbere atimia maheo rĩ raini hiĩ karenga anake makaga na athuri makaga no me mbere tondũ nĩ marĩkora mũciĩ marĩ tũngĩamba kũhe athuri mbere imwe ciahota kwaga gũkinya mũciĩ kana tũhe anake koguo njuge atĩrĩrĩ mbeca icio cia Hustler Fund
nä iteithätie mä ciä mä ingä må no na nä kä raigua gå kä rä two ki andå matiraria no gå komba makä rä haga magakomba makä rä haga na arä a manjirie 500 kå rä u makinyä te 3000 kå rä u makinyä te 5000 na magå thiä å guo wathiä å kä rä haga å gä kombaga å kä rä haga å rä komberwo ciringi 50,000 na mbeca icio itiarä cia andå akä rathi gä kä kä anyu må henetio thiå nä å må rä te na må gaikara wega må rakengeta gå kengeta nä kwagä ra na nä wega na tå makai twanyu nä twega nä cia andå arä a mekå rä a arä a ataramenyaga angä enda kaå ndå rä angä anjä rä ria ha ndarä taito ndangä thiä bengi ndarä logbook ndangä thiä bengi ndarä wä ra no rä u må ndå wothe arandio thimå na mbeca icio wega wacio rä itirä kamä tau ndå haitanirie må no na mbunge aingä meciria atä gå korwo na kamä ya Hustler Fund na hä ndä ya campaign nä merä ire andå ao we nä ngagwä kä ra kamä ya Hustler Fund ingä kä ra campaign gå tirä kamä nä we na thimå thimå nä o chairman nawe mwene nä we secretary å gakomba nyamå na nyamå å kahå ra ä ka approve hau thimå inä å kareherwo gå tirä kamä ingä so pole sana arä a mehereirwo itä-inä cia Hustler Fund handå wa William Ruto nani ndacunga må hera angĩkorwo nĩ mwereirwo itĩ cia kamĩtĩ ya Hustler Fund mũtũrekere tũtingĩekĩrire kamĩtĩ tondũ mbeca icio no ihitane we nĩwe kamĩtĩ mwĩna thimũ yaku. Thank you. Bwana Deputy President, marito jakwa mbĩtagwo Evans Bundi kuma Kamemene Kamwago FM KBC. Kĩũria gĩakwa ũguo nĩguo mũkarĩri gĩtĩ wa Intergovernmental Committee ũkaja kũraitha ripoti yacio mbĩte kũthũrĩkĩre kĩrerua nĩ Control of Budget na Auditor General nĩ atĩ thirikari cietũ cia county citomete kwithurwa cikiathura mbeca nyingi kiri gwita kiri maendeleo no tuceria riuga kiri ciringi 2 ciringi 1 kathura geta kiri maendeleo lakini the governors ndene ya mieri 6 mithiru guti mbeca ciumite kwithura ikierekerwa kiri maendeleo na netukwenda ku accelerate maendeleo ndene ya county cietu. The other day report ya Auditor General onanirie istoshe ati governors betu in the 47 counties barombere kuthura betuma 3.6 billion to the Council of Governors, whereas kulingana na sheria Intergovernmental Relations ya 2012 COG ifandagwa completely ni National Treasury. So weja mukarigite wa Intergovernmental Relations nato kathithia kenda gutigirira mbeca iri kwathura kiri county no tuma governors bako demand mbeca ciongerwe isi kwerekera kiri maendeleo kiureke biere nikenda maendeleo jaja manzaja onda zemenyekana no ntuba kwithurwa kwina freedom of the media buriza thirikari ya Kenya Kwanza burenda gutigirira atia nebo kuinyiriria freedom of the media nikana tukomba kutha tugita na mbere kweza na nteto cietu kwina weru. Thank you muno. Churia nä igä rä å hå thä ri wa mbeca cia må ingä nä magavana maitå thä inä wa county government niä njokanagä rä ria national government na magavana ngamarehe hamwe tå kahota kwaranä ria no ndirä no hoti gä ceria wa kå marå gamä rä ra å rä a marahå thä ra mbeca ciao wä ra å cio nä wa auditor general na controller of budget no ndä merire tu na kanua magerie kå hå thä ra mbeca cia må ingä wega no gå tirä rå ringä ka tondå thirikari ä yo ya devolved government ya magavana nä independent itu nä independent no to no nginya turutithanie wira nä rä o ngoragwo ndä hau gatagatä riboti icio irandäkwo cia magavana rä ona ticio ngä ranjå ria å horo wacio å ngä ranjå ria iria irandä kä rwo cia wå ici nä thirikari ä rarä ho ciringi bilioni 15 ciairwo na ndagä ka 26 26 minutes WhatsApp message Minister akauga Uhuru wa Kenyatta ajira urehe mbeca icio na ndagika 26 15 billion githurano gitigairie thiku 4 ikeiyo na icio turajuria horo wacio ira ni uraiguire control of budget yakiuga 6.1 billion cia telecom cikeiyo na ikigayano ni arume gayano njethi thirikari era riho na andu ayo ni wici muteri urathiaga na mbere thini wa thirikari na maiyaga nginya Ruto athuritwo twetereire kwitithio mbeca cia muingi no ciairwo na nä ndĩraugire nĩ ngũtarĩria nĩ ngwĩtana icio 6 billion ndĩmwĩre ng'ania wa ng'ania akĩoya milioni 300 ng'ania wa ng'ania milioni ciganona ng'ania wa ng'ania milioni ciganona mũrũ wa nyina na mũndũ warĩ hinya mũno thirikari ĩno akĩoya bilioni 4 agĩtwara bũrũri wĩtagwo Cayman Island andũ acio matũraga mĩcemanio-inĩ magĩtaga andũ aici tũtingĩthura mũici tũtikanengera mũici na nĩ waici arĩa nene
ndeto iria ciĩkuo nyamũ ya huduma namba ĩrĩa nginya ũmũthĩ ĩtarĩ yaruta wĩra ciairwo birioni 12 mbeca cia mũingĩ. Mbeca icio cia Telcom irairwo 6.1 billion. Twĩroreire ũguo. Ndũni ndaugĩte kũrĩa Kasarani atĩ twakorire mathandũkũ matarĩ kĩndũ. Tũgĩcoka kuma Kasarani twakorire nginya mathandũkũ nĩ marathire. Ciairwo tũrĩ o gũkũ. Twetere ĩndĩ no cira warĩ igoti-inĩ rĩ, twatwarĩtwo to no mahotane, matwarĩte cira tũtikambe kwĩhĩtithio maiye kĩrĩa gĩatigarĩte. Na andũ acio nĩ tũkũmanĩrĩra na marĩtwa nĩgetha andũ a Kenya mamenye atĩrĩrĩ, andũ arĩa mabũrire Kenya nũ, andũ arĩa maire Kenya nũ, ciairwo na njĩra ĩrĩkũ, ciatũmirwo kũ, tũkũmũhe account details, ng'ania wa ng'ania account ĩno mũthenya mũna mbeca ici, ng'ania wa ng'ania account ĩna mbeca ici, ng'ania wa ng'ania account ĩna mbeca ici. Ndeto icio ciho media freedom ndĩraĩra andũ a media, you are free iko mwe gũkũ kwa mũtirĩ free mũtigĩre gũkũ gũka gũkũ mwakora thigari haha mwaingĩra gũtirĩ mũndũ wa mwarĩria mwaheo nginya cai na mwarĩ andũma mũranjũria ciũria haha gũtirĩ mũndũ ũramũgiria gũtirĩ mũthigari wĩ haha. Ĩyo nĩ media freedom. Mĩcemanio itũ nĩ mũkaga mũkerwo mwarie ona inyuĩ mwĩtĩkĩre mũtũkocoe harĩa twĩna mahĩtia, mwona tũkĩũra mũkauga haha nĩ mũrora na inyuĩ mwora raini tũkamwĩra nĩ mwora na nĩ mworire mũno. Mheshimiwa tutigacoke hau. Nĩkuga no rĩu nĩwe woria rĩu rĩ woria kĩũria rĩu rĩ nĩwe woria to nginya ngĩcokie. No tutigacoke hau. No rĩu kuria rĩ rĩu mwanjũria kĩũria rĩ nĩtwaherire maũndũ macio nĩtwathamire rĩu tigana na maũndũ macio mheshimiwa. No nĩ kando yanjũria. Okay reke tũgĩtige ndeto icio tũtige ndeto icio tũtige na ndeto icio. No mũthenya ũngĩ rĩ kai tũrute wĩra mũhe andũ othe coverage tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Twahĩtia rĩ mũtwĩre nĩtwĩka inyuĩ mwahĩtia rĩ tũkamwĩra na inyuĩ rĩrwo Ngai haha na inyuĩ mũkamũkĩra na njĩra theru na mũtikawe tũramũhinyĩrĩria nĩ kũmũria, tũtikamũhinyĩrĩria no tuona mũkĩhĩtia kĩnjo tũgakwĩra haha rĩ yabana haha kuria rĩ nawe wona rĩ ũkanjĩra Rigiji haha rĩ yabana tũheana itĩo. Ithuĩ nĩ tũrenda mũtũkocoe tũtuĩke andũ ega tondũ gũtirĩ mũndũ perfect, gũtirĩ mũndũ perfect, tũtirĩ perfect ona inyuĩ mũtigatume perfect. Tũteithanie mũtũrore na inyuĩ tũmũrore, tũteithanie twakane. Anto bau baire mbeca ndene ndeka 26 rĩ wagatũmĩria bakathitangwa kana ũgatũmĩria angĩ gũtuĩke mwana ũtendetera bilioni 2 na atithitangwa. Rĩu rĩ cietirio na ndagĩka 26 ikagayo na ndagĩka 14 ciothe nĩ 40 minutes gatagatĩ ka wĩici na kũgayo. Ithuĩ tũtikuga mũndũ athitwo tondũ ũcio ti wĩra witũ. Institutions cia ũthuthuria nĩ independent. It's up to them to do what they want. We cannot tell them. No kwĩra andũ a Kenya kĩrĩa kĩairwo na nũ waire rĩu nĩ wĩra witũ. Okay? Hiyo nĩ kazi yetu. Kuga kĩrĩa nĩ kĩairwo na nĩ ng'ania waire na ire na njĩra ĩno. Na evidence twĩ nayo. Tukoka tukamũhenya mũguo mũmake. Nĩ kũhara rĩu tigarĩte hanini. Arĩa managĩrĩra ũhoro wa ũici nĩ mũkũigua kĩrĩa maire Kenya. Thank you muno mheshimiwa. Tutigarĩtie o ndagĩka 10 peke yake. Ndagĩka ici 10 twĩna maũndũ maingĩ mũno matarĩ marathira na andũ aya mekwĩhoyaga angĩkorwo no ũtuonere kanya hihi ũgeta o mũndũ ceceni agoka akahinyia mũthenya wake agoka mũthenya wake rĩ no tũkene mũno. Kĩũria kĩrĩa andũ metereire na njĩra nene mũno kũigua nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Ta rĩu ngĩrora haha rĩ tiga hihi we mwĩna mũndũ ũrĩa wĩtagwo Mithikari Nturi wa kũrĩa Meru ũyũ rĩ aya angĩ othe nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩo maretha mawĩra. No mbeũ njĩthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra. Mbeũ njĩthĩ arĩa mara graduate kuma ma university nĩ aingĩ mũno no matirĩ na mawĩra na harĩa mathiĩ kuonera kamweke rĩ ndĩrerwo atĩ he mũndũ wahingũra kambuni tondũ rĩu ndirĩ na mbeca ciringi milioni 5 ndaheo gakandarathi kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ rĩ ngetwo nĩ mũthuri ta mũthuri ũrĩa wĩ harĩa akanjia nĩ ndĩ na milioni 5 reke ngũhe ũthiĩ wake barabara ciakwa nĩ 4 ciaku nĩ 200. Mbeũ njĩthĩ nao thirikari ĩno ya Kenya Kwanza rĩ ĩreciria atĩ ũhoro wĩgiĩ anake aitũ arĩa mena taranda cia wĩini athaki a mĩthako ya ngerekano innovators andũ arĩa me thĩinĩ wa tech. Thirikari ĩno ĩrameciria atĩa ona arĩa me thĩinĩ wa space ya content creation. How on the same breath andĩkĩtwo mohoro nĩ mahũragwo nginya nĩ ateti makahũrwo nĩ thigari magatunywo kamera ciao ikaunangwo na tũtionaga
ateti amwe magikinyukirio watho mbeũ njithi nao megũkũrĩra kũ angĩkorwo nĩ marahũrwo? Thengiũ mũno. Ũhoro wa mbeũ njithi niĩ nĩho ngoraga kweri, na nĩ tũgeretie mũno. One, harĩ pillars itũ ithano, ĩmwe nĩ digital superhighway and creative economy, na nĩ tũraheire mwanake ũgwĩtwo Njagua wĩra, mwanake ũgwĩtwo Wesley moke Ministry ya Youth and Sports and Arts moke tũteithanie. Nĩ tũraheire mũndũ ũgwĩtwo Dennis Itumbi na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkuru kũrĩa kwa ICT moke tũteithanie ũhoro wa digital superhighway and creative economy. Mbeũ ĩno njĩthĩ tũkũmĩbanga o kahora. One, nĩ wonete president every week gũtirĩ hĩndĩ atararugũria affordable housing. Itanya rĩmwe rĩa affordable housing ĩ matanya merĩ. One, nĩ andũ mahote kuona nyũmba mangĩgũra na mortgage time, na nĩ wega mũgũre nyũmba. By the way, ndĩmũtare, itanya rĩothe rĩa mwanake kana mũirĩtu ũthiaga gũthũkũma taũni nĩ mũthenya ũmwe wa kuona nyũmba ĩtaga yake, na nyũmba icio itirĩ na goro. Wĩna ciringi 5,000 iria ũrĩhaga rent, no ũrĩhe nyũmba ĩyo ĩtuĩke yaku na mĩaka 15 kana mĩaka 20. Ũngĩkorwo na 10,000 kana 15 ũkona nyũmba ya 3 bedroom na nyũmba icio nĩ irakwo. No itanya rĩa nyũmba icio mũno ona ti andũ mone nyũmba cia gũikara, nĩ gũthondeka wĩra wa mbeũ njĩthĩ. Nyũmba ĩmwe yakagwo nĩ average ya andũ 8. Tũgĩaka nyũmba 200,000 in 1 year, tondũ nĩguo tũrenda gwaka, nĩ twa create 1.6 million jobs. In 5 years is 8 million jobs. Koguo rĩ, maũndũ maya mũrona mũno tũkĩgeria nĩ hau. Hustler fund ĩyo nĩ ya mbeũ njĩthĩ. Mũndũ ndageterere wĩra wa kwandĩkwo, tondũ mawĩra marĩa mekuti maiganu. Twĩna anake na airĩtu 6,000,000 matarĩ wĩra, na economy itũ ũrĩa ĩhiana ndĩngĩhota ku-absorb andũ acio othe mawĩra-inĩ. Na nĩ mũĩ inyuĩ haha nĩ mwĩrĩgĩte nginya kũ-retrench andũ kũrĩa mũrĩ, you know that. Tondũ na inyuĩ nĩ mwatindĩkirwo mũno nĩ social media, income yanyu ĩgaikũrũka thĩ. Koguo rĩ, ona biacara cianyu nĩ mũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩremwo nĩ gũ-sustain andũ, mũka-retrench andũ. Koguo rĩ, gũtirĩ mawĩra mekuo formal employment. Wĩra ũrĩa mũingĩ mũno wĩkuo nĩ wa kwĩyandĩka, na nĩguo tũrageria ku-encourage mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, tuoe hustler fund handũ ha gũthiĩ kũnyua karikari rĩ, handũ ha gũthiĩ kũnyua gĩkombe rĩ, wanjie kaũndũ gaku onokorwo no kanini, na thabarĩ ona ya mweri ona ya kũraihu atĩ yanjagia na ikinya rĩmwe. Koguo njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũthondekete mĩkakati ya kũigana ya mbeũ njĩthĩ, na ũrĩa tũgũ-create mawĩra at the same time ũrĩa mũndũ angĩhota kwanjia kaũndũ gake ekũrie we mwene, agakinya handũ nake andĩke mũndũ ũngĩ kana andũ angĩ erĩ. Thengiũ mũno makĩria mũhecimiwa. Tũtanainĩkĩrĩria rĩngĩ no twende kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma, na nĩ tũĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga nĩ kwarĩ andũ nĩ makorirwo magĩtana mĩrũra mũno makĩria, na makĩria atongoria na makĩũranwo mũno. Nĩ atĩa ũkoretwo ũgĩka gũtigĩrĩra rĩngĩ ũtongoria wa kĩrĩma nĩ wacokanĩrĩra rĩngĩ rungu rwaku, na tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ndarwa kabica kega mũno makĩria harĩa gaku na mũgathe mũhũrũku wĩra Uhuru wa Kenyatta. Ngwatanĩro yaku nake ĩkoretwo ĩhana atĩa? Kuoneka ta kwana korona kangiraji ũguo, nĩ mũkoragwo mwĩna gathĩna kana nĩ mwanageria gũkorwo mũkĩaranĩria na thutha ũyũ? Ũngĩrora hau thutha he mbica yakwa na Moi, he mbica yakwa na Mwai wa Kĩbakĩ, na he mbica yakwa na Uhuru wa Kenyatta, na rĩu yarutwo kahinda gakinya nĩ tũrĩkĩra. Niĩ ndĩ mũndũ tũraikarĩra na thamaki, na ngoragwo na favor ya thamaki all my life, tondũ ndĩ mũndũ mwathĩki na ndĩ mũndũ ũheaga andũ gĩtĩo. Niĩ Uhuru wa Kenyatta ndirĩ thĩna, atũraga haha hakwa barabara-inĩ ĩno, ngĩmũteithia atuĩke mũthamaki wa Kenya. Mũciĩ ũyũ nĩ aũĩ, anarugĩrwo gũkũ nĩ nyina Gachagua, angĩenda gũka kũnyua cai nĩtũkũmwamũkĩra ũrĩa tũmwamũkagĩra, angĩnjĩta tunyue cai nĩ ngũthiĩ tunyue nake, na ningĩ no wa nyũmba ĩno itũ. Na rĩu niĩ rĩ, ndĩ gũkũ ngĩtongoria kĩrĩma kahinda gaka Ngai ahete mweke rĩ, wĩra wakwa nĩ gũcokanĩrĩria kĩrĩma gĩkĩ, na nĩkĩo ũronire ndathiĩ ndanyita mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega. Nĩ mũĩ Kanini ũrĩa anumaga na kũhũra, akiugaga ndikohwo kamĩtĩ njohwo Kĩng'ong'o nĩgetha andũ mandehagĩre ũcũrũ kuma gĩcagi. No niĩ rĩ, niĩ ndĩ mũtongoria ũramenya ũrĩa areka,
na ningĩ niĩ ndĩ ngoro njarie mũno na niĩ ndingĩrora maũndũ marĩa mahĩtũkire ma gĩthurano bũrũri ũyũ no kũrũgama ũngĩrũgama na ndingĩtĩkĩra. Ndĩna wĩra mũnene mũno wa gũteithia President William Ruto na ndĩranjiria gũcokanĩria kĩrĩma harĩ we. Ona niĩ ndĩramacokanĩria rungu rwakwa, ndĩramacokanĩria othe tũkorwo twĩ rungu rwa president. Sabina maitũ wa Chege ndĩramerire moke, andũ arĩa othe marĩ guo nĩ marokire. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũroka ndĩronire akĩhũra thuburia na no wega, no angĩthiĩ kangĩrĩria ũrĩa andũ mararia rĩ athiũke. Ũguo njuge atĩrĩ ngĩrĩkia, bata kwaria na nyũmba itũ ndĩmere maũndũ maya mabangĩtwo Jumatatu Nairobi ĩno gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ kĩa andũ a nyũmba ĩno itũ biacara ciao. Mũrũrũngano ũcio ũroka gũthũkia indo cia andũ. Njĩre andũ a nyũmba itũ ndamũthaitha mũtikeingĩrie maũndũ-inĩ macio. Mũndũ ũcio arenda kuoya ciana ciene aciĩre ateithie kwa mũthamaki atĩ ikamũrute obici. Ciana ciene cia mũtumia no wake arĩ Arusha kũrĩa bunge mũbunge wa Kalonzo arĩ Arusha, no matigĩte ciana ciao marenda kuoya ciana cia atumia iria ingĩ mamatware hatĩka-inĩ atĩ makang'ethanĩre na GSU makang'ethanĩre na borithi. Ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ anake aitũ ndamũthaitha tikae gũikio gĩterenga-inĩ mũhenio nĩ mũndũ ũrenda kũhũthĩra andũ arĩa angĩ nĩgetha atĩ tũmwarĩrie tũmũhe ngeithia atĩ oke thirikari-inĩ arĩe. We ũrũmĩrĩre mũndũ nawe mwana wake ndangĩmũrehe hau. Mũthuri ũcio gwĩtwo Raila na ũcio gwĩtwo Kalonzo, okorwo nĩ makwenda ciana cia atumia irũrũngane, arehe mũriũ kuma Arusha oke harĩa mbere atongorie, arehe mwarĩ wake oke atongorie hau mbere oke na iratũ cia raba na ekĩre njini nĩgetha oke atongorie. No ti ũke gũkũ woe ciana cia atumia arĩa angĩ atĩ maume mawĩra-inĩ mao. Ndĩraiguire akiuga atĩ andũ matigathiĩ wĩra. Ngwenda gũkwĩra we okorwo nĩ wandĩkĩtwo, mũndũ ũcio ndarĩ na ũhoti wa kũheana holiday thĩinĩ wa Kenya. Ũcio nĩ wĩra wa thirikari, we gũtirĩ gĩtĩ nakĩo thĩinĩ wa thirikari. Njoke njuge njĩre andũ aitũ thirikari ĩna mũbango wa kũgitĩra indo cianyu. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩkahutio, no na thirikari ĩkĩgitagĩra kĩndũ gĩaku, o nawe nĩ wĩra waku kũgitĩra kĩndũ gĩaku. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria ũkĩgitĩra kĩndũ gĩaku, tondũ mũndũ ndangĩũka gwaku nduka-inĩ na nĩ yaku ho indo ciaku kana athũkie indo ciaku. Andũ acio mabangĩte gũka gũthũkia indo, na nĩ tondũ nĩ aronire economy nĩ ĩroka wega, mũtu nĩ ũranjirie gũikũrũka, nĩ tũranjirie gwĩtwo nĩ athũngũ matũhe mbeca na mararegete gũtũhe mbeca. Arenda gũthogothania Nairobi na Kenya nĩgetha economy ritũ rĩthũke. No njuge mũthuri ũcio nĩ tũmũĩ, na ũngĩgakora nguru ĩ haha metha-inĩ kwĩ mũndũ ũmĩigĩrĩire haha. Nĩ tũĩ nũũ ũramũhũthĩra, nĩ tũĩ nũũ ũramũhe mbeca, na we ũrahũthĩra Raila gũthũkia bũrũri ũyũ. We nĩ ũhĩtĩirie andũ a Kenya na ũkahĩtĩria Mũgĩkũyũ atĩ we ũrahe mũndũ mbeca oke athũkie bũrũri ũyũ, na we nĩguo wĩna mbeca nyingĩ ciaku, nĩguo wĩna maũndũ maku manene, no we ndũreciria ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Ũrahe mũndũ ũyũ mbeca na kũmwĩra oke athũkie bũrũri, tondũ we gũtirĩ handũ maũndũ maku mangĩthũka. No njuge atĩrĩ Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ mbura ĩtakĩaga, Jumatatũ nĩ ĩgoka na nĩ ĩgathira. Ngwenda kwĩra andũ aitũ mũndũ athiĩ na mbere na wĩra wake, andũ othe maikare na thayũ, thirikari ĩkuo. No njuge ngĩrĩkia kũria, mũndũ ũcio amenyerete kwenderia ciana cia Serera kĩguoya. Ithuĩ twĩna Ruto angĩtwenderia guoya, niĩ ndĩ mwana wa Mau, Ruto nĩ hacora. Ithuĩ ona ũngĩenderia ithuĩ guoya tũtingĩgũra, gũtirĩ handiciki ĩgwĩkwo, gũtirĩ mĩario tũkwaria nawe. Mĩario ĩrĩa tũngĩaria na Raila no ĩmwe tu, gũkorwo nĩ tayari oke twarie ũrĩa akũinũka ũndũ atagacoka na ume ciaca-inĩ cia Kenya, tondũ athũkĩtie Kenya mĩaka 50. Ĩyo mĩario twĩ tayari kwaria nake. No kuga atĩ nĩ agũka thirikari-inĩ itũ atĩ atwenderie guoya na maandamano, ithuĩ twĩ cuma iria cia tene. Na ithuĩ tũtiendagĩrio guoya, na tũkienderio tũtingĩgũra, na ithuĩ tũtirĩ ciana cia Serera kiria marendagĩria guoya. Ithuĩ tũrĩ andũ mareretwo na marigũ ma gũtanũkwo na ngwacĩ na ndũma, twanarĩo nĩ ndaa, tũkarĩo nĩ ngũha, tũkarĩo nĩ ngũkũni, gũtirĩ ũndũ tũtarĩ tuona kuria.
kaundu kau arageria gutwenderia guoya ithuĩ gũtirĩ kũndũ kangĩtũtwara na njĩre andũ a Kenya thirikari ya Ruto imara kwĩna ũgitĩri wa kũigana gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩgathũkio mũndũ wothe athiĩ na mbere na wĩra wake na njĩre andũ a nyũmba ĩno itũ kwanza anake aitũ ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo mũtikaingĩrie ũgĩtĩrenge-inĩ nĩ mũndũ ũrecarĩria we mwene na nda yake na ciana ciake amũtware ũgwati-inĩ we ciana ciake irĩ kũrĩa Arusha ikĩrĩa happy nake akwĩre ũkarũrũngane. Thank you muno Deputy President, na he maũndũ o merĩ tu ndona andũ makĩandĩka message. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ LGBTQ ĩyo ngwĩciria ũkĩrĩkia tondũ nĩ ũkũheo ndagĩka ĩmwe ya kũrĩkia. Number 2 harĩ andũ metagwo andũ ethĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria harĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere getagwo Justice for Jeff. Andũ nĩ maroria we ũkirĩte nĩkĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhoro ũcio. Hihi na njĩra nguhĩ mũno sekondi 30 nĩgetha tũkũhe ndagĩka ĩmwe ũrĩkie ũgwete maũndũ macio merĩ njoke njoe mweke ũyũ njokerie andũ aya othe ngatho aya othe kuma ceceni ngũrani cia mohoro Kameme TV, Inoro TV kũrĩa ngoragwo na Inoro FM, Gũkena FM, twĩna Muoroto, twĩna Wero TV na acio angĩ othe maratwĩrora marĩ kũrĩa nja othe tũmũcokerie ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũria kiuria tutinona mathaa maiganu tondũ ndĩrona Gatonye na ibuku rĩigana ũguo Njoki wa Mbũrũ na ibuku rĩigana ũguo tutinona mathaa maiganu ũtwethere mweke ũngĩ tũke o mũndũ oke tũrĩkie ciũria icio ciothe mũndũ ahinyie wega ũguo njokie ngatho no ndĩrenda gũcokeria woe ndagĩka ĩmwe ũcokie ciũria icio igĩrĩ ũcoke ũkiugĩre andũ ũhoro nĩ twacokia ngatho mũno handũ-inĩ ha amemerekia aya othe ndacokia ngatho on their behalf na timu yao tugicokie ngatho na tuthio hau tukinyire andu mahuragwo makiroragio na muciti makingatagwo tuhure gutucokagia na guku asante sana. Deputy President, please wichoke kiurikiu please chokaniria na kia Raila Odinga na ntubake wethi tubakiwa ati no bati kwa summoned ne DCI no ntubwa miario ndiyo uari ati ni bathukitie ndi kwa kaita ka miaka 50 so what did you say ati no bati kwa summoned ndiri na thina ringi tuthi gugitariria eni kuthie kwa DCI nditoraga kuo ona mangĩenda ngome ndiri na thina Friday nyume Monday ndiri na thina nie ndi mundu uguo mangĩenda kũnjĩta njũria atĩrĩrĩ ũraugire Raila athũkĩtie Kenya 50 miaka 50 mena ile athũkĩtie atĩa ndigũkĩandĩ kana saine menda njĩkĩre kĩara nĩgetha matikauge nĩ ngwĩkĩra wa kerĩ ndeto cia atimia kũhikia atimia rĩ na arũme kũhikia arũme rĩ nĩ shaitani ũratwandama shaitani ndakomaga rĩu rĩ mutimia kũhikia mutimia merane atĩa kandi muthuri ahikie muthuri icio nĩ ndeto cia ngoma na cia shaitani na nĩ ndeto itangĩhoteka bũrũri ũyũ President William Ruto president Museveni araugire arũme okorwo nĩ makwenda kũhikania rĩ manyitwo mahingĩrwo maciara mwana mahingũrĩrwo mainũke na ngwĩciria nĩararirie wega na niĩ nguga atĩrĩrĩ ũngĩigua biũ no nginya ũhikie mũndũ rũme ũrĩa ũngĩ rĩ mume mũthiĩ mũkahikanĩria rũraya kana ũthiĩ rũraya ũgacaria mũthũngũ ũhikie kana atimia nao mathiĩ kũrĩa kũngĩ ndeto icio gũgĩtingĩhotekeka tondũ nĩ ndeto iraregana na kĩrĩkanĩro na ikaregana na mĩtugo itũ na mũtũrĩre witũ ta Gĩkũyũ na andũ a Kenya wanjũria nĩ kĩrĩkũ rĩu rĩ Kindiki ĩna ũhoro ũcio na nĩ mwega nĩ ũrathiĩ wega na rĩu Kindiki twĩ thirikari ĩmwe rĩu Kindiki ekwaria no njaririe aremirwo na ndarĩ araremwo koguo rĩ ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ wega mwanake ũcio ecarĩrio haki yake tondũ nĩguo kwagĩrĩire kũmenyeke nĩkĩ kĩramũrĩire angĩkorwo he mũndũ hihi ũrekire mĩtugo ĩyo ya kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo oerwo hatua ĩrĩa yagĩrĩire ndĩmũcokerie ngatho na ndĩmwĩre gũkũ mwe welcome ũguo mauga nĩ mũkwenda mũkage nyũmba ĩmwe niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ ndĩraruta ndirĩ mwana ndĩrathomithia no waiguire ngiuga mũtumia wakwa nĩ pastor tũtirĩ na maũndũ maingĩ koguo rĩ ndaumĩra wĩra mũngĩenda gũka hwainĩ ũmwe rĩ karibu niĩ ndĩ haha na nĩ mũnyi nditigagĩra gũcokia kĩũria na gũtirĩ ũndũ niĩ ndĩgĩtigagĩra tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kwaria ndeto cia ma na njĩra andũ tũnyenjeria kuma ngoro yakwa kũrĩ andũ makiugaga ndiagĩrĩirwo nĩ kwaria ngoro yakwa marenda henanie na hake mĩromo cukari niĩ wĩra ũcio ndikaruta ndathundwo nĩ andũ a Kenya nĩ kwaria ndeto cia ma na ngwaria ma matukũ marĩa mwathani akũnjiga muoyo koguo ngĩrĩkia njokerie eroreri aitũ na thikĩrĩria ngatho nĩ gũthikĩrĩria mathaa macio maingĩ nĩ ndacokia ngatho na inyuĩ ndĩmwĩre nĩ ngatho na gũtirĩ mbara twĩ kĩndũ kĩmwe tũteithanie bũrũri ũyũ nĩ witũ ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ tũikare twendanĩte
tuiguanire tha na tutikanetikire tugayanio tondu hinya witu ni urumwe witu twanyitana ta andu akirima twi kindu kimwe tugukorwo twina hinya thirikari-ini ino maundu maitu biashara citu na nyumba itu ni kugacira. Thank you muno mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa gukorwo gitwirorera Inoro FM, Kameme FM, Weru TV, Mwago FM, Gemi FM, Shoro FM, Ukena FM, Mworoto FM, Meru FM, Wimwaro FM na Muga FM Kajuka Meru, Inoro FM tucokie ngatho. Ciuria cianyu ni nyingi muno imwe ni tugucitiga guku kwa Deputy President kwitukira communication team yake nigetha ithi na mbere na gukorwo igicokio. Tucemanie muthenya wa Jumatatu o kuria mundu akoragwo. Ngai murathime ni ngatho ni tondu wa gutwirorera. Angikorwo tutinahutia kaundu karia we ukwendaga ni tugucaria muthenya ungi tuke twarie na horo ucio uhinye wega. No riu ningi maundu ni makihuthire, SMS citu ciekuo, email citu ciekuo na Deputy President auga ona gwake wa ofici-ri murango wake ukoragwo uri wazi. Ngai na mahinda mega no toguo twerwo wendani urume thiini wa nyumba itu ya Gikuyu turute wira na kio tondu turi andu erutiri wira na Ngai arathime o mundu o mundu na tuhoe mbura ya kimera nigetha tuone gia kuria na mutu toguo werwo waharuruke thitima igwe twote guthomithia ciana citu na Ngai aturathime. Rathimoi muno mugie na weekend njega na inyuĩ mukunyua mutikanyue na mutwarithie ngari mumenyerere tondu wa rucio. Ngai amurathime. Are we off now?